Ngira kĩratũ gĩkĩ akorwo nĩ Ĩĩ, ruta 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 ĩĩ. Jimmy nĩ kĩranuka kĩratũ. Nĩ kĩranunga. Nengera njũkĩ, njũkĩ oya. Nengera Master, master oya. Master. Ĩĩ, nĩ kĩranunga, nĩ kĩranunga we. Amba ũrore. Nĩ kĩranunga we chairman. Ĩĩ, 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 ndũtige. Ngai, oya nungĩra ta nungĩra we. Nungĩra we. Nĩ kĩranunga we. Aca we Aya, nĩ nungĩra. kĩranunga. Jimmy, Eh? mwĩre we anungĩre. Aca, igua maheni. Nungĩra we. kĩranunga we, Ĩhĩ, we Chair. nungĩra arĩ we. Nungĩra. Ĩĩ, nĩ Eh, kĩ kĩranunga we chairman ona tondũ ũrauga. Rĩu ũrona kama ũguo njigua ingĩrwo ndĩ na bitina. Ĩĩ. Eh? Jimmy tiga kwaria atĩrĩrĩ, maũndũ macio ti mena kuo, maũndũ macio. Ĩĩ, kĩngĩkũraga. Ngĩkũnjũraga atĩa? Ĩĩ. Ũrauga kĩndũ kĩraruga na maheni nĩkĩ? Na rĩu nyũmba ta ĩyo yothe tũraka nĩ yaku. Angĩkorwo ndũrĩ ũhotaga gũthera chairman. Nyũmba rĩ, nyũmba tiganai nayo nĩ yakwa. Mũtirahithio mũkĩhe ũhoro wa nyũmba nĩ nyũmba ĩragĩa. Mũrĩtirwo makĩaria ũhoro wa nyũmba. No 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 nginya tũgakwĩra nyũmba ndũngĩkĩhe ũcokere mũno nĩ kũmĩiga ĩ theru. Nĩ gũthera. On a good nĩguo ngĩroiga. Ĩrĩtheragio nũ? Ĩ niĩ na maũndũ ĩ niĩ. Kĩ gwĩkĩra maũndũ ma itheru ma itheru. Ti itheru no kwaria tũraria. Toko Itheru ti rĩega itheru. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũra nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa mbunge gĩa Mathioya, gatũra kanini tu tũkĩte gũcera gũkũ na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũtuonagia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment, tũcokagia ngatho. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto na tũkahe mũndũ oro wothe mweke wa kwĩyaria na kwĩitũrũra tondũ ũguo nĩguo tũhetwo nĩ Mwathani na twĩke ũguo na ngamũcokeria ngatho. Tũgĩthiĩ na mbere na gũ celebrate 290k subscribers, ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno na ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩngwenda kũmũririkania atĩ Promito Limited marĩ o kuo arĩa marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ gũtiramakania wĩkũ kana wĩkũ, kana wĩ thĩinĩ kana nja ya bũrũri. Promito no moke matũme kĩroto gĩaku gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Na marakwĩra ũguo nĩ tondũ we ũrabatara kũmonia kĩea, na wamonia kĩea gĩaku, ũkamonia nyendaga gwaka haha, na warĩkia kũmonia kĩea gĩakwa nyendaga gwaka haha, magũitia 30% nawe makũbandi 70%. Magacoka we ũkũhingũra account season-inĩ ĩno, Promito Limited marakwĩra nĩ atĩ wahingũra account na wĩkĩre ciringi 100,000 nĩ megũkũhe ciringi ingĩ 100,000 na tũgakwĩra wĩtĩkĩre kũhũra thimũ kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũgĩ take advantage of the season na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na tũgacokia ngatho. Ngamũnyita ũgeni mũrĩ andũ ega. Thank you so much ngamũnyita ũgeni na ngakena mũno tondũ wa wendo wanyu twĩna man Kamũigua haha na wiki ĩno ĩrarĩ Thursday no nĩguo tũrarĩ na birthday andũ aingĩ mũno ndinamwĩtĩra birthday yakwa Njũkĩ. Ĩrarĩ ya wiki ĩno. Birthday? Ĩĩ. No no kĩnjĩ kũrĩa mũciĩ? Ĩĩ. Ndĩrakĩrĩ rĩu ndĩrakinyirie mĩaka ĩho. Ndũkĩnjĩre happy birthday Ngũgĩ wa Karanja. Birthday wa Ngũgĩ wa Karanja. Njĩra happy birthday Ngũgĩ wa Karanja. Happy birthday. Nĩkĩ ĩige? Kĩige. Wa Karanja. Uga happy birthday Ngũgĩ wa Karanja. Happy birthday. Nĩkĩ basta uge? Happy birthday Ngũgĩ wa Karanja. Ĩĩ. So ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ngenete mũno mafans othe a Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Nĩ tondũ ũrĩa mũthiĩte na mbere gũkorwo mũgĩtwarithia wega na birthday wishes ngamũcokeria ngatho na no tũragĩthiĩ na mbere na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Nĩkĩ ũraikara ta wĩna heho? Eh. Waikara ta mũndũ mũhũtu? Ti kũhũta. Nĩ kĩrĩa, nĩ birthday ĩyo yaku ngũnyitaga wauga. Waigua atĩa? Ĩrarĩ njega. Ĩĩ. Nĩ wega. Ndũkĩnjikie kanyamũ ndirakĩrĩ na birthday. Gũtirĩ kĩndũ. Njikia no ngona gakiri kamwe. Eh. Master ndũkĩnjikie kĩndũ. Niĩ ndĩ mũhanu mũndũ wakwa. Oro rĩu ũrainũkire kamũigua ũrokie na mbeca ona nĩ ũkĩhũthĩrĩte. Itiagĩthirire icio. Na ihenya atĩa? Ciathirire na ihenya. Eh. Kwisha. Eh. Ndũrĩ ona kĩ? Onaga hera. Rũri rũrarĩ rwa maitho. Ĩĩ, eh, Gwathũkire mũno. eh. Okay. Eh, nawe si we Njũkĩ hena kĩndũ ũtigĩtie? Aca ndikuga he kĩndũ ndĩ nakĩo. Mm. Ndingĩkũima tondũ no ũrĩa tũtũranĩtie ĩ. Eh. Ah, no ndingĩhota gũkũrĩha. Eh. Tũbeca Rĩu ĩ. twĩna mĩaka hakuhĩ ĩtatũ. Tũtũraga tũtwarithagia maũndũ maya ma kaũni. Ndingĩkũhe ngiri rĩngĩ kũigana. Na hĩndĩ wanjĩte nĩ ũkũnjethera gĩcogo kaĩ gwathire atĩa? Kĩu no nginyagia ũrĩe. Warĩa kĩu ĩ, ũigue hana. Mwaka mĩaka ĩrĩ ndĩagĩthire o ũgĩcaragia. Nĩngũgeria. Na ndakwĩrire ũũ. Ngũkũ ya kũhingĩrwo ndĩrĩ mũcamo. Eh. Ĩrugagwo ta ngũrwe. Ĩ. Nĩngũkũhe njamba. Ũgũthiĩ ĩhana gĩtĩri. Gũkũ magũrũ nĩ gĩtĩri. Ũkũnyua ũkanyua gathubu ũigue wega. Nĩ ũmĩonete njamba ĩyo? Nĩngũgeria juu chini. No nginya ũrĩndĩa. Ũkũmĩruta kũ? Ngũmĩruta ndamĩgĩragia thĩ kana gũkũ kũrĩ andũ njũrie njũrie andũ atĩrĩ. Ndũrie kana ũyũ enayo akwenderie. Niĩ gwakwa no ĩmwe no gũtirĩ ĩngĩ. Ĩyo ngũkũ ndũngĩmĩendia? Na ngũkũ ngũhe ũhoro ĩno ya brown nĩ njega tondũ nĩ rĩ thubu. No iria cia magũrũ ma white itirĩ thubu. Ĩrugagwo ta ngũrwe. Rĩu mũndũ abatiĩ kũrora ngũkũ kĩ? Magũrũ. Ĩno ya Gĩkũyũ. Magũrũ. Ĩna thubu ũngĩnyua. Ĩna thubu ũrĩe nyama. No ĩno no ũruge ta ngũrwe. Ĩ. Rĩu kũu wendaga kũrugwo ta ngũrwe. Ta ngũrwe. Ĩ. Ndĩ mũcamo. Na we ngũkũ ĩyo nĩ ũrona ta ũkĩnengera mwaka-inĩ ũyũ? No nginya ngerie juu chini. Ndagĩkũhenia ta mwana. Ĩ. Ehe. Ĩ Simba nĩke Jimmy ikare hau ũguo ne ũmũthondeke. Na ũhoro rĩu we nawe rĩu rĩ kaũkũ wanjĩra nĩ ũkũnjethera gĩcogo gwathire atĩa? Ndikwĩrĩire ndikwenda ũhoro. Wanjĩrĩra gĩcogo gwathire atĩa? Kawe ũtaheanaga? Kũngĩheana to mũndũ akĩheanaga tondũ ena cio. Eh, okay, nĩke Simba tuikare oro ũguo, it's okay Simba tũthiĩ na mbere tũrĩ thĩinĩ wa Ĩ. Mũndũ wa maitũ. Ĩ. No tũkũgĩa Ngai Ngai Ngai. We gũtirĩ kĩndũ ũngĩheana we ona kĩ? Ndauga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũnyita ndauga. Ngai nĩwe agũtũhe. We Simba gũtirĩ kĩndũ we master gũtirĩ kĩndũ ũngĩheana. Heanaga kĩrĩa ndĩ nakĩo. No ingĩteithĩka rĩ, ona niĩ ndingĩaga kanyamũ heana. We ũngĩheana ta kĩ ũguo? Ndikuga nĩ ta kĩ tondũ no kĩage, no nĩ kĩrĩa Ngai angĩnjĩra. Nĩkĩo wakirĩra andũ. Ĩ. Ĩ, ũramwĩta Warucĩ nĩkĩ ũramwĩta rĩtwa rĩtarĩ rĩake nĩkĩ? Etagwo Warucĩ? Rucĩ nũ? Nĩũĩ. Ũkĩmũrie agĩtwĩre Rucĩ nũ? Nĩ mũirĩtu wake. Ĩ, nĩ mũhiki wake. Aca nyina etagwo Hereni, Kereni. Tia ũcoka kwaria ndeto itarĩ ciaho we. Ndĩramwĩta Warucĩ rwa mũirũrĩ. Waigua waigua tondũ ndiramenya ndĩramwĩta. Warucĩ ndũtũgeithie. Ndĩramwĩta Warucĩ tondũ Warucĩ wa mũirũrĩ ũraruta kũ we tondũ icio nĩ ndeto ciaku cia gwĩthondekera. Cia gwĩthondekera. Nĩguo tuĩte nĩguo ndĩmwĩtaga. Ndĩmwĩtaga nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio. Gĩtiguo. Nĩ etĩkaga. Ndagĩtĩkaga nĩ ũndũ wa Ta mwĩte nyone kana nĩ egwĩtĩka. Nĩ ũrĩa. Ũyũ nake ũyũ wĩtagwo atĩa ũyũ? Ũyũ. Ũyũ. Ũrĩa. Ũrĩa. Ũcio nĩ ngara na nĩ njui. Kĩmũnyite ũgeni baratha-inĩ. Nĩ twakũnyita ũgeni mũndũ wa maitũ. Thank you mũno. Kĩmwĩre ageithie bũrũri. Geithia bũrũri. Karibu sana CEO. Asante sana. Ũtikĩrĩ gũkũ gatu tũtigĩũkire. Ndona ũguo. Baratha maranjĩra mbeca iria gũtirĩ mũndũ ũrĩa ora kĩndũ. Mbeca iria ciothe. Arĩ makĩndirĩte thikũ igĩrĩ. Mbeca cia gĩthemba kĩu gĩothe ka ciathiĩ kũ? Ona tũngĩrwo mũndũ akũhe ingĩ ta icio kana maita mangĩ matatũ. Kana maita mana ngwĩrwo atĩrĩ warehe mbeca iria tũkũhe maita mana. Gũtirĩ ũngĩ. Na tondũ ndarĩ nginya na bamĩrĩ egũtwara kũ tondũ njũkĩ we. Ũguo na hatikĩrĩ bata wa gũkĩheo. Njĩkĩte ũguo ĩ, mahoro nĩ maingĩ. Rĩu onakorwo nĩ ũhe mirioni ĩmwe ĩ, ũcoke ũhe mĩeri ĩtatũ ĩ. Mbeca icio citangĩci. Cio nĩ njega tondũ tũrakĩiguire aranyuire njohi ciothe ĩ. We ciaku njũkĩ ndũkĩnyuaga, ithe ciaku ti njohi ũranyuire. Ngarana. Nĩ ũrarĩrio nĩ Jimmy. Nĩ ndĩraigua ĩ. Atĩrĩrĩ, ciaku ũraikũrũkirie kamũcuba. Na nĩ to nginya gĩikũrũke gacuba mũndũ. Iria ingĩ- Gũtirĩ kĩndũ ũratigirie ciothe Ciothe. irathire kũ? Kĩa gĩkundi gakirathi. Atuĩkire nĩwe ũrarumanaga itũra Ndũrĩ gũkũ. kĩndũ ũtigĩtie. Acha. Niĩ ndirĩga gakirathi. Tiko karĩa wangũrire mũthenya ũrĩa. Ĩ- Ndirĩga no. Ĩ icio mbeca ũraheirwo ta mwarĩrie Jimmy. Acio cia cia gaciri na kĩrĩa. No ũrauga nĩ ũranyuire ciothe? Acha, ndio ndirĩga ndauga ndirĩga kũnyua gakirathi ũyũ. Ndirĩga gakirathi. Ndikũrĩa kũhenania. We rĩ, nĩ magũrire, we nĩ wagũrire kĩratũ? Nĩ twagũrire. Njũkĩ nĩ wagũrire kĩratũ? Ah, kĩratũ ingĩaga kũgũra tondũ mũtumia ũcio. Nĩ gĩkĩ? Ĩ, mũtumia ũcio ĩ. Ta gĩtambũ- Ka ũragĩgĩkĩrire thuti ĩtokĩte? Ndaugĩte ũũ. Gĩkĩ nĩkĩo ũragũrire? Ĩ, gĩkĩ. Atwĩtĩte Simba kaĩ mwagũrire kĩratũ gĩtarĩ kĩerũ? Gĩkĩ. Kerĩ. Kerĩ. Ta kĩige ũguo hamwe na gĩakwa. Ta kĩ- rĩu gĩa- ũrauga gĩkĩ nĩkĩo kĩerũ. Gĩkĩrĩtwo thikũ igĩrĩ kana cigana? Acha. Ona gĩtiga nĩ ta ũmũthĩ. Nĩ rĩa mbere. Gĩtiĩkĩrĩtwo me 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 no ngarĩkĩra rĩmwe. Gĩkĩrwo u. Auga atĩrĩrĩ, nĩ rĩa gĩekĩrwo rĩa mbere ũguo. Na gĩkĩ nĩ kĩerũ? Nĩ kĩerũ. Kĩerũ gĩathire we. Ndũrona na gũkũ thĩ. Ĩ kĩa master. Gĩakwa Maita kĩrĩ una ro. kĩrĩ mũciĩ No kĩrĩa gĩakwa. watũgũrĩire tũrĩ No nĩ kũrĩa. kĩirũ. Ĩ, kĩrĩ mũciĩ. Ĩ kĩa- ĩ kĩa- ĩ kĩa- Ndona njĩkĩre gĩkĩ arĩ kĩo. Rĩu nĩ kĩa hĩndĩ ya baratha. Kinya kĩndũ kĩa mboka. Kĩrĩa. Kĩa kĩa Njũkĩ? chairman kĩha. Gĩakwa kĩno nĩ kĩraba. Mũigĩire agekĩra mũthenya. Gĩakinya kĩrĩa gĩkĩambũka. Kĩa ũ? Kĩ kĩa kĩa B, Mr B. Ĩni. Gĩkĩambũka nĩkĩ? Ĩ harĩ hakuhĩ we nawe. Gĩthwo nĩ kũndũ kũnene. Kamwathire magũrũ. Ĩ ngari cietagĩrwo o gĩkĩndũ. Twathiĩ na ngari twokire gũkirwo ha gĩkĩndũ. Mũikũrũkĩte magũrũ. Ĩni. Handũ- Eh? Ĩni. Gũtikuonagĩrwo atĩ Na- hau. na kĩa Mr. B kĩratuĩka nĩ kĩega gũkĩra gĩaku. Ĩ gĩakwa nĩ gĩakwa gĩokire raba. Gĩokire kĩraba. Kĩratũ kĩu ĩ. Kĩratũ gĩkĩ tũgũrĩte Ti ĩ. kĩũru gĩkĩ nĩ kĩega gĩkĩ nĩ kĩratũ kĩega mũno. Kĩratũ gĩkĩ tũgũrĩte ĩ. Wangari Wa Moita. Jane Wangari Jane Wangari Moita. Kĩagie guoko kĩandĩkĩtwo ũguo. Mwathire kũgũra mwĩ na ũ na ũ? Mũndũ ũyũ wetwo Wangari Wangari. Twarĩ atatũ. Wangari. Jane Wangari Moita ĩ. Ndaugĩte ahũrwo rĩthĩ ithano tondũ mũndũ ũcio ona arũme matingĩka maũndũ ta macio. Njũrie atĩrĩrĩ, Thuti inya. Ũyũ nyũmba na thuti nĩ kĩrĩkũ kĩndũ kĩrĩkũ kĩ goro? Aca ĩ. Nĩ kũrĩ mũtumia ĩ. Oh. Nĩ kũgeria nĩ ageretie. Nĩ mũtumia ngatha. Ona ndirĩ ndona mũndũ ta ũcio thĩinĩ wa thĩ. Na rĩu ĩno ĩiguire. Athima andũ thuti inya aca akamahe mũndũ ngiri. No iguire ndarĩ mũndũ. Ĩ, akamahe mũndũ ngiri. Ĩ. Tũkagũra kĩratũ. Master. Kaĩ mũndũ ũtahotire kana nĩ atĩa ũtahotire kũmwarĩria? Ũyũ mũtumia. Niĩ ũcio ndũĩ nĩ njamba nditũ. We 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 nderete mũndũ ũcio mũtumia ũcio rĩrĩa marĩ haha. Mũtumia ũcio ahũrwo heikio. Nĩ njamba nditũ. Heikio ithano ũrona mũndũ. Thuti inya. Njamba nditũ. Mwakĩriganĩtie haha kwa haha. Ũyũ we nĩ muonire kamũigua akĩona mũhiki akora. Ngona atĩrĩrĩ, kaĩ tiga tiga niĩ mwene twĩkĩte atĩ na mĩbuto rĩ, ũyũ nĩoĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ mũtongoria wa mũthemba mwega. Ndamũrora ũguo ngiuga atĩrĩ, aya nĩ arĩa mahũragĩrwo thuruti. No we ndũrona we we ũyũ onire mũhiki akĩũra. Oraga nĩkĩ? Kũra atĩa? Woraga nĩkĩ gĩatũmaga ũre? Tũtakĩiguanĩte gũkĩra kora nĩ ũndũ wake. Ndĩti ũkĩmwarĩria. Ndĩti Marĩ o gũkũ andũ acio. Oro haha indo iraumĩra. Nĩ ũraria Jimmy nĩ ũyũ nĩ master ũraria Njũkĩ. Tũigue ũrĩa arauga. No atĩrĩrĩ, ndĩti ũmũkuhĩrĩrie. Nĩ ũmũkuhĩrĩrie. Na indo nĩ ũrona nĩ araruta. Wega mũno. Thĩ we ndwainũkire na mabeca. Nĩ wamwarĩirie? Ĩni. Arabu? Kwaranĩria tũgũkĩaranĩria tũtiakĩranire ũru nake. Ũtamũrire nĩ ũrenda mũtumia wĩna nyũmba njerũ ũrakĩrwo. Na nĩtwaririe na ũcio ũgĩthira ũrĩa twaririe ũrĩa twaririe nake nĩ twamenyire twaririe. Mũkĩiguithania atĩa? Nĩtwaiguithanirie nake. Kaya kũirire. Kaya kũirire. Nĩ ndanjirĩte. Ai nĩ akũirire chairman. Ndanjirire. Ndanjirire anjĩrire ũrĩa twaririe nake nĩ twaririe. Ai. Nĩkĩ kĩratũma ngĩe nganja? Ndanjirire niĩ. Hmm? Ahikia acio marĩ erĩ. Mhm. Marĩ o gũkũ. Tamarĩria na thimũ. Aca. Eh. Niĩ reke rĩngĩ atĩrĩrĩ. Ahiki Jimmy acio akĩrĩ nawe. mokĩte erĩ. Tũtiarĩ na kũrĩa Twarĩ nawe no ndirĩ ndakiuga nĩ mũrakĩaria ndona mũriganĩtie harĩa. Niĩ ndaugaga nĩwe mũra nĩ maũndũ mũraria ma ũrĩa mũciĩ ũgwĩka atĩ. Ĩĩ no cio ĩĩ tũkĩaria ũhoro ũrĩa mũciĩ ũgwĩka. Na chairman anga nĩ ũceragĩrwo mũno kĩrathi ona tondũ ũrauga. Ko ũtarĩ mũthomu mũndũ ũyũ. Ũhoro wa gũthoma. Tondũ rĩu we nĩwe mũthomu na we ndũrahota kwaria. Rita wa rĩa mbere tũgĩthiĩ kuo ndwarĩ kuo. Ĩĩ. Rĩu rita rĩa kerĩ nĩwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩho ndanyita. Mũhiki akĩna thĩna ũrĩkũ na nĩguo agĩtwĩkire wega na ndakĩrĩ na ũru. Jimmy, We nĩekire Promito mũrĩ o kuo. Ti aingĩ. Tũgeithie rĩu, Andũ tũgeithie. mangĩka mũndũ ũguo. Eh. Maheirwo mbeca matarĩ nacio we etha mbeca. Eh. Nĩ ngwenda kũmũrehera ngeithi cia Promito kũrĩa kambuni-inĩ ĩrĩa tũrutaga wĩra wa mĩako ũrĩa tũkwĩraga angĩkorwo wĩna kĩea na ndũhotete gwaka nĩ tondũ wa kwaga andũ a gũgwakĩra kana hihi ona ndũkĩrĩ na mbeca ciothe kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mĩako. Ngwenda kũmũrehera ngeithi cia andũ arĩa tũrutaga nao wĩra project managers a kũrĩa gwitũ kwa Promito, andũ metagwo a Innocent, andũ metagwo a Swahili, andũ metagwo a Shira, andũ metagwo a Benjamin, a Harun, a Mashira, a Elizabeth, a Tasha, andũ acio othe nĩngwenda kũmũrehera ngeithi cia andũ aingĩ mũno arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa kwa Promito. Na nĩngwenda kũmũrehera ngeithi nginyagia cia customers arĩa mokĩte wabici-inĩ kuma kũndũ na kũndũ magĩũka nĩgetha tũmateithĩrĩrie ũhoro wa mĩako na arĩa tũrakĩra kũndũ gũtiganĩte. Twenda gũcokia ngatho mũno, tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu ona inyuĩ gũtwĩhokera project cianyu itiganĩte. Tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa mũthiaga mũkĩheanaga ngumo itũ njega na arĩa mũthiaga mũkĩragĩra andũ arĩa angĩ arĩa twakĩire na ũkagwetera mũndũ atĩ nĩ aya nĩ manjakĩire na makarĩkia. Tũcokagia ngatho na njĩra njega mũno. Nĩ nderwo ngũgeithie mũno ngĩũka nĩ customer witũ ũmwe ũkoragwo kũrĩa mwena wa Germany wĩtagwo Petronira. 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 Atĩ to ti Njoki Njoki. etagwo atĩa? Tũtũgĩte. Protimia. Petronira. Proto. Proto. Mia. Petro. Proto. Proto. Petro. Petro. Ĩĩ. Petro. Ĩĩ. Eh, to tamũkĩa. Petro. Ĩĩ. Petro. Mia. Petro Mia. Eh. Petro. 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 Mia. Nĩkĩo arangarire ciĩkagĩra ngia ũgĩthiĩ kũmĩkĩra. Eh, take your time. Ĩkĩa ĩkĩra. Petro. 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 Nira. Eh? Nira. Mira. Ni. Petro La. Nira. Mira. Petro Nila. Nira. Eh? Nira. Nĩtwageithĩka mũno. Eh? Petro No Nira. anyita ngeithi nĩ ciao. Etagwo Petro Mira. Nira. Mira. Etagwo Petro. Mira. Mira. Nira. Mira. Ndũkĩgwete rĩu rĩ hamwe. Petro Mira. Nira. Mira. Ĩĩ. Nira. Ni. Ni. Nani Nira. La. Mira. Nila. Gĩka haha mũico-inĩ. Mira. Petro Mira. Nira. Mi eh? Ĩĩ rĩ aheo kahinda gake andũ matiararaga. Ũramwĩta Petro Petro. Nira. atĩ Mira. Nĩwageithio nĩ Petro Mira. Petro Nira. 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 Nira Nira. Ĩĩ. Handũ ha M nĩ Nira. Ĩĩ. Petro Nira. Ĩĩ ni. O nĩ handũ ha M nĩ N. Eh, Petro Nira. Rĩu rĩ Petronia nĩ atũgeithia. Nĩmũgeithie mũno. Ĩĩ. Nĩ customer witũ kuma kũrĩa mwena wa Germany. Eh. Na nĩ ira ndĩrerirwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Fred. Eh. Fred aikaraga kũrĩa mwena wa Australia na nĩ Au. customer witũ mũno. Anjĩrire ngũgeithie mũno. Twĩna mũthuri ũngĩ wĩtagwo Ngure. Wĩ gũkũ na nĩ customer witũ okĩte nake nĩgetha tũmũteithĩrĩrie mwako wake. Anjĩrire nake ndĩmũgeithie mũno. Ngure nĩ ũmũĩ? We nĩ ũĩ Ngure? Ngure nĩ ũmũĩ chairman? Nĩwe ũrarĩrio. Ĩ Ngure. Wa Simon. Eh. Gũkũ kĩraikũ gĩtingĩtũreka. Kĩraikũ. Rĩu rĩ karibu sana CEO. Ĩĩ. Rĩu rĩ bonda Nĩ ũrĩkũ ũcio? Nĩ ũrĩkũ? Ngure nĩwamũmenya? Ndirikania. Ngure aikaraga kũrĩa mwena wa London. Onera ki. We nĩ ũrĩ wathiĩ London? Na kũrika nĩ ũrĩ wathiĩ London? Tũratũra kuona kĩano. Gwĩka atĩa? Nĩ tuka na bara. Tũra bara ĩno ya kĩra. Nĩ ũramenya nĩ harĩ ngũrani ya London na Gaitheri? Kagumo. Aca. Maũndũ macio. Ũraria ũhoro wa Gaitheri kana ũhoro wa London? London iyo. Haya. Niguo tũrathiĩte thĩinĩ wa thĩ. Wothe. Rĩu rĩ, Njui. Ĩtagwo atĩa? Eh. Na gũkũ kwa magana wa Kenyatta gwĩtagwo atĩa? Scotland. Na he mũndũ ũranjĩrire ngeithie, he mũtumia ũranjĩrire ngeithie Njũkĩ mũno na aranjĩra we no mũndũ arenda na rĩrĩa gũka anjĩra nĩ arenda monane na Njũkĩ, na harĩ ũngĩ ũranjĩrire heane namba yake na nĩndamũheire namba yaku. Yakwa namba ĩ akĩrĩ o ĩyo 0725 37 0725 37 28 69 ũtakĩrĩ namba ĩngĩ. Nĩyo namba yaku. Nĩyo nĩyo namba yaku. Ĩyo nĩyo ndũmagĩra kaingĩ. Atauga namba cigana? Ndĩ na raini igĩrĩ. Ĩkũ thimũ yaku? Ndĩrĩ hakuhĩ ĩrĩ na kũu, ĩrĩ o mũciĩ. Atauga namba cigana? Ndakwĩra 0725 37 28 ya kũringana 69. Ya master namba yaku nĩ cigana? Yakwa ndiramĩririka. Ĩ ha thimũ? Ĩ mũciĩ. Ĩgĩka atĩa? Kũriganĩrwo ndariganĩrwo nĩ gũkua. Ũyũ mũri nake yake. Chairman ĩ ha thimũ? Nĩkĩ? No ahiki ũrahota. Njui ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ, twambe twĩre mwĩrori ũhoro wa nyũmba ĩno tũtanathiĩ mũno. Tũtanathiĩ mũno na nĩtũkũmuonia Na nyũmba ĩno. gũtanatuka. Na nĩ ĩrakĩnenehire makĩria ũguo. Na, na tu njoke ngwĩre my friend nĩ arahurũkire ũrĩa watũmĩte thiĩ India ngĩthiĩ ngĩthondekagwo guoko. Unfortunately tũkwenda gũcakaya gĩkuũ kĩa Michael Kamau Kamau. Kamau wa Kamau. Kamau. Michael ĩ. Mwĩra kũrĩa kũu mũndũ ũcio wathiĩte kuona ĩ. Mũrata waku nĩ arahurũkire. My friend Kamau Kamau. Michael Kamau Kamau nĩ arahurũkire na nĩ tũkwenda kũrehe macakaya ma Michael Kamau Kamau kũrĩ famĩlĩ yake, kũrĩ mũtumia wake na kũrĩ ciana ciake na kũrĩ baba wao. Michael was a good gentleman. Ndĩ maũndũ maingĩ ndĩrĩmũririkanaga. Michael we were very very close. I know that. Ũngĩona mũndũ ũgũtũma ona thiĩ ngamũbuate India. No getĩkĩra among the few arĩa mathiĩte mũrĩ erĩ. Ĩĩ twathiĩte na clerk wa county assembly ya gũkũ gwitũ wakiri. Na wakiri nĩ andeithirie mũno, nĩ ngwĩraga nĩwe wandorire ndathĩnjwo guoko. Nĩ anitĩkĩire care mũno mũno. No ngwendaga gũkwĩra unfortunately Kamau ndanamĩka. Na Kamau ararĩ is a good gentleman. Wenda mũndũ ũĩ gũthera mwĩte Kamau. Kamau twanacemania nake rĩmwe, ndakwĩrĩte rĩmwe he hĩndĩ nda shortlistĩtwo gĩtĩ gĩa PS. Na and I performed very well. No regional balance ndiaingĩranaga tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ aumĩte kũrĩa ndaumĩte ũguo ndĩngĩaingĩranire, but I performed very well. Kamau nĩwe wokire akĩnjoya nginyagia gwakwa mũciĩ na akĩndwara nginyagia interview na agĩthiĩ akĩnjikaria ngĩka interview yothe ngĩrĩkĩrĩria agĩcoka akĩnyinũkia. Nĩngũkuonia kabica kau twĩ nake. Kamau most of the Christmas tũraspendaga nake, thigũkũ ciothe tũraspendaga nake harĩa athiĩ ũguo. Na Kamau you know, ona rĩmwe Saturday ũrĩa mũndũ akoragwo arĩ easy, ngwĩciria mũndũ wana twana interact nake, ndigwĩciria kwĩ mũndũ twana interact nake more than a month ũgakorwo ndikũ introduce kwĩ mũndũ gwĩtwo Kamau. Kamau nĩ andũ arĩa marombĩtwo mendete the fine things in life, andũ arĩa mega taste ka mũtũrĩre ke Perfectionist. Perfectionist na kĩ kaũndũ kega. Nĩ ngũririkana agĩũka wabici gwitũ kwa Promito mũthenya wa mũico ũrĩa twacirire atĩ rĩu no nginyagia athiĩ India. Hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ wake ahinyĩrĩrĩkĩire kidogo na tũkĩbanga nĩgetha atuĩke nĩ egũthiĩ India. And then tũgĩcoka tũgĩthiĩ nginyagia kũrĩa India na twaikara nake hĩndĩ ĩyo tũkĩmũroraga agĩthondekagwo na all that. Unfortunately cancer ndĩnamũreka arĩkĩrĩrie, ararĩ na cancer ya colon. Unfortunately ndĩkwenda ndĩnarĩkĩrĩria, so nĩ tũkũenda gũkĩrehe macakaya macio. It's a bit painful. Ũyũ no mwaka ũkoretwo na maũndũ. Nĩ ũkorete mwaka ũyũ, nĩ ũkorete we. Makorete na maũndũ no gũkĩrĩ ona ningĩ namo mega maingĩ mahanĩkĩte, ũguo tũrathiĩ tũgĩtaraga irathimo. Nĩ mwaka wa Kamũigua. Ĩĩ, ta rĩu Kamũigua maũndũ make nĩ mathiĩte Nĩ wega. Mwaka wakwa tondũ Na no nĩndakire mwaka mathĩ. Ĩĩ, ona ithuĩ tũtiagĩte irathimo kũndũ na gũkũ kũrĩa kũngĩ, na no tũragĩcokeria Ngai ngatho ona gũthiĩ gũthondekwo oro naniĩ na kũhona, na nĩwona rĩu guoko nĩ kũratambũka, rĩu ndĩrahota kuoya igũrũ ona akorwo ti gũthiĩ mũno, no rĩu ona rĩu nĩ ndĩrahota gwĩka Rĩu wĩ gũtambũrũkia. Kaũndũ ũngĩĩkĩra. Rĩu ndĩ kaũndũ ingĩ. Gaita gĩkoretwo herete. Ndonire wageithania ũũ. Nĩyo kaũndũ ũngĩĩkĩra. Ĩĩ, so nĩ gwĩcokeria Ngai ngatho mũno, ona gwĩcokia ona kũheo ka Michael, mĩaka ĩyo Ngai aramũhete, mĩaka 46 Ngai aramũhete, no gũcoke no kũmũcokeria It's a ngatho, blessing. But of course gũkĩhoera family yao mũno. Ndiakwĩrire tondũ ndingĩakiugire hĩndĩ ĩyo, no rĩu ndĩna rũtha na hinya wa kuga ũguo. Twĩ kũrĩa India tũkĩaria na ndagĩtarĩ, nĩ anjĩtire akĩnjũria ũyũ no, ngĩmwĩra, "This is like my brother," tondũ rĩu he handũ mũndũ mũkuhanagĩrĩria akahana nĩ ta mũrũ wa nyũkwa. Akĩnjĩra, "I am not sure kana your brother nĩ akũ make more than 2 months." Ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire mũno. Twarĩ na wakiri ũcio kũrĩ wa Thũita, no ũndũ ũcio nĩ watũthumbũrire mũno mũno mũno. Ke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũheo reality ĩyo, na rĩu menyage hĩndĩ ĩyo nĩ mũraranĩria nake na nĩ arenda kũmenya ndagĩtarĩ akwĩra atĩa, so ũgatuĩka so disturbed kwenda kũmenya exactly ndagĩtarĩ akwĩra atĩa. It was very painful, extremely very difficult, tondũ ndũrahota kũmwĩra nĩ atĩa na rĩu mũkĩonana. We mwene nĩ ũkũmũ-disclose. Of course ndũĩ, ndũngĩkĩmwĩra, ndũngĩmwĩra tondũ ũrenda a fight on. Ona akwĩra ũguo ũkeĩtĩkia na ũkauga rĩu rĩ, ndagĩtarĩ no auge ũrĩa akuga, No no Ngai arĩ no ũguo. Kiugo kĩa mũico rĩ Kĩrĩ ona Mũrungu. Kĩna mwathani. It was very very painful tondũ Kamau nĩ ngũcoka ndĩmũririkane, tondũ akorwo kwĩ mũndũ ũrarĩ na very good parental skills nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kamau. Very nice parental skills. Ũrona andũ arĩa me attachment na ciana ciao na wendo na kaũndũ mararĩrĩtie na ciana ta son yake, they are very marĩ hamwe mũno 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 mũno. Ũkona me very tight aya ũrĩa marirĩtaga na daughters ciake, me very tight, marĩ hamwe ũguo. And hĩndĩ ĩyo I could not fail to imagine Ũrĩa ciana ciake nĩ cingĩtĩkia ciana ũhoro ũcio. Ciake cingĩtĩki. Ndarĩ gwake mũciĩ, tondũ twakĩnyita riboti ĩyo nĩ tũrathire gwake mũciĩ just to really console with the family na gũkorwo twĩ hamwe na kwĩyũria what next. Rĩu unfortunately mwĩrĩ wake ũrĩa kũrĩa India, o harĩa twaikaraga nake kanyũmba kau rĩ, no ndĩrakona apartments kũrĩa tũraikaraga nake India. Na rĩu nĩ hĩndĩ tũrageria ku organize ũrĩa egũcoka na gũkũ aume India oke, mwĩrĩ wake ũrehwo gũkũ. Tũkũgeragia mũno tuone kana nĩ tũkona ndege ya rũciũ, one kana no tũrehe, no arehwo na ndege ya rũciũ. Unfortunately tuma na shortage ya mbeca, tondũ nĩ tũrendwo approximately budget yothe tweka ĩroka kĩndũ around 2.5 million, na mirioni 1 ĩrendekana ĩyo nĩ ya gũthiĩ India, tondũ mũthenya wa mũico nĩ arathire ICU, especially rĩrĩa kidneys ciake irambĩrĩirie kũ fail na nĩ aravomitaga thakame, nĩ arabatarire gũthiĩ, nĩ arathire ICU. So twĩna biru ya thibitarĩ ya kĩndũ ngiri ta 450 going to 500,000. Twĩna mbeca cia undertaker, cio nĩ andũ arĩa maharagĩrĩria mwĩrĩ na kuorganize nginyagia ũrĩa ũgũthiĩ ndege-inĩ za cargo nĩgetha tũreherwo mwĩrĩ wake nginyagia Nairobi. Undertaker services na cia embalming, ĩgũthondeka mwĩrĩ ũcio nĩgetha ndũgathũke. Na nĩ ũĩ rĩu kũrĩa kwa hĩndĩ rĩ nĩ ũkũgĩa goro kidogo, tondũ ti service mahũthagĩra mũno. Ahĩndĩ nĩ O nĩ gũcina gũcina. Nĩ gũcina macinaga. Rĩu ona matira understand mũraikara for that long nĩkĩ, ũrĩa mũngĩkorwo mũgĩikara. So service ĩyo nayo tũrĩhĩtie kĩndũ around 250,000. Twĩna the sister, mwarĩ wa nyina ũrĩa twatigire kuo, na nĩwe ũkoretwo nake akĩmũrora, na rĩu nĩ tũgũkĩmũrĩhĩra tigiti na tũmũrĩhĩre kanyũmba karĩa araikaraga, na I think cost ĩyo nayo nĩ ĩroka kĩndũ ena kĩndũ ngiri ta 150 ũngĩonganĩrĩria tũcungucungu tũu tuothe, and I think some miscellaneous ciĩ hau ũguo. Rĩu nĩ tũkwendagwo 1 million by end of today nĩgetha tũhote gũkorwo tũbukĩte. No tũrakĩrutanĩria no tũtikĩ tũragĩkinya hau, no no tũgĩthiĩte oro wega nĩgetha hihi mwĩrĩ woka tũtibangĩte mathiko na no nĩ tũracemania harĩa Low Stars Hotel, nĩ tũracemania ho every 5 from 5 pm hwaĩ-inĩ, o gũthiĩ gũciranga kwĩyũria nĩ atĩa nĩ atĩa tũngĩka. Kamau was charming, nĩ andũ arĩa charming, ĩ mũndũ wa kwendeka kuma oro hanene ũkaigua na ngoro nene. Kamau was charming, literally very good na very very charming na njĩra ciothe. Na kwao nĩ Kangĩma, aciarĩirwo kũrĩa Gacaraigũ kũndũ gwĩtagwo Kangĩma, na nĩ waigua nĩ mũndũ wĩna rĩtwa ithaka mũno etagwo Kamau wa Kamau, Michael Kamau Kamau. Ĩĩ, so this will be the first December tũgũ spend tũtarĩ nake. We nĩ mũkĩ interactĩte mũno, ona twanetwo nginyagia kwa Buda nawe nake tũgathiĩ tũkarĩa thigũkũ kuo. So he was a good gentleman. You are right. It's so unfortunate that we have lost such a man at his prime age, rĩrĩa arĩ na hinya na rĩrĩa angĩkĩra maũndũ, no tũtirĩ ũndũ tũngiuga tondũ nake Ngai ndoragio kĩũria, no tũmũcokerie ngatho na tuge ona kũrĩ na ũritũ ũcio na ruo rũu, tũmũcokerie ngatho nyingĩ mũno. Nĩ ngũririkana last year, ngwenda wone kabica gaka, last year December twarĩ nake thigũkũ, ĩ December ĩno ĩrahĩtũkire, twarĩ nake gĩcagi twĩna my grandmother nake nani tũkĩrĩa mwanga tũrĩ atatũ ũguo, na aka admire mũno mwanga mũno, na wakabutu agĩtũtara mũno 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 mũno. Can you imagine what we are saying atĩ both of them today? O erĩ rĩu hatigarĩte ũmwe. Niĩ ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ndĩrenda kuonania atĩrĩrĩ, ũraririkana ũrĩa mwarĩ mũrĩ atatũ? Twarĩ kũrĩ atatũ. You can imagine acio atatũ erĩ mathirĩte. So It's so, sad. so sad. I My wish mwĩroreri no amenye tũraria ũhoro wao. A gentleman, mũndũrũme wĩna mũtheru, I'll get wĩna kiuga. nĩ ngũkũhe tũbica muone muone mbica, Mũndũ wĩna stature na kĩ na all that. We could discuss politics with him across kũndũ, we could come with him akorwo nĩ ta nginyagia ta gũkũ. Nĩ mũndũ ũrarĩ fan number one wa baratha, big time fan mũnene mũno wa baratha all the time. Na Kamau ona ndendete maũndũ rũkũ, he is so western, so western. Nĩ andũ arĩa wonaga so western in every way. Kamau was very very western. It's so unfortunate na nĩ akĩhutĩtie andũ aingĩ na njĩra itiganĩte. So tũrenda hihi mwĩrĩ wona woka nĩrĩo tũkũgĩa na mũthenya wa mathiko Na no nĩgetha tũrie na twarĩrie. Kenya wendi mwega metĩkĩre nĩ ũgũtũhe kwĩna namba ya treasurer? Twĩna namba ya treasurer, ndiũĩ kana nĩ wega gũkĩheana ya mũtumia wake o haha, ngwĩciria nĩyo tũgwĩkĩra. Nĩyo tũgwĩkĩra nĩgetha, mũndũ ũngĩ Kana we ũtũmĩrwo ũrĩa ũtũmagĩrwo ũtũhe. Ĩĩ, we rĩ ũtũheaga rĩ, we ũtũmĩrwo ũtũhe arĩ we. Maybe nĩ tũkwenda kũria, nĩ tũtete mũthuri ũcio nĩ wa bata mũno, no you can imagine, mũrata Jimmy aretĩkĩra kũgata ndege nĩgetha athiĩ nake nginya bũrũri wa India. No ti Kamau wa Kabutu. We tiga kwambia kũgweta andũ we. Woti we nawe Njũri. Ti Kamau wa Kabutu. Rĩu ngĩkĩgweta mũndũ atĩa na Aca, mũigua? aca. Koguo nĩ tũkwenda o ũguo ũraigua, you can imagine ciana iria ciatigwo mũtumia ũcio mwĩrĩ wĩ nja ya bũrũri na ndũrĩ ũroka. Angĩkorwo Ngai no akũhutie ũtũhe kĩndũ, tafadhali tũgathiĩ kũrũgama kũu ũguo ta family ya baratha. True. Tũhei kĩndũ, ona no ngũheana kanyamũ onaniĩ. Thank you, thank you. Ndũgamĩrĩre andũ a baratha. Na nĩ njũĩ no tũgũgĩthiĩ. We ũgũtũhe kĩ? Ũtige, we ũgũtũhe kĩ? Ndige kwamba kuga ĩ. Okay, we ũgũtũhe kĩ master? Niĩ nyambĩte kũmenya. We ũgũtũhe kĩ? Niĩ ngũmũhe mũthio thayũ na muone indo. Na Ngai amũhe kĩndũ. So, no, Niĩ no ndĩmũhe irio. No tũtũmĩre kĩndũ, tũtũmĩre kĩndũ 0794308645 na hau ũnyandĩkĩre Kamau Kamau, na nĩ ciothe nĩ ngaci forward kũrĩ Jimmy nĩgetha anengere committee. O rĩngĩ tũhei kĩndũ, Ngai angĩkũhutia nĩgetha tũteithĩrĩrie family ĩyo, 0794308645, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrũgama na family ĩyo nĩgetha at least magĩikare wega, na nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra Jimmy. True, true, true. Nĩguo tũrahoya na nĩguo tũretĩkia Ngai. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Nĩ tũhetwo hinya na nĩ tũrahoerwo mũno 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 mũno. But of course nĩ kũhoera mũtumia wake na ciana ciake. Kairĩtu kamwe gaka nĩ hĩndĩ garekaga form 4. Anjĩrire ndũkareke kamenye. Don't let my daughter amenye atĩ ndĩ mũrwaru is this much, tondũ rĩu nĩgetha ndaka affectwo na gĩthomo, kana nĩ kairĩtu gake karĩa gakũrũ. It was very sad kũigua kamwana gake gakiũria, the only son gakiũria, "Does that mean I will never become anything?" Tondũ rĩu aiguĩte and the attachment, let me tell you, ũngĩigua mũndũ ngũkwĩra, he had very good parental skills. He had very good parental skills. He had very good parental skills. Ũyũ atakĩrĩ parental skills kana tiguo njuke? Twaranie nyũmba ĩno nĩgetha rĩrĩ Twaranie. Twarĩkĩrĩria. All right. Ũkĩrai na igũrũ. Are we still okay? Thank you. Nĩ tũraigĩte nĩ tũkamũigua nĩ egwakĩrwo mũciĩ. Na rĩu Jimmy, nĩ ngwenda kwamba gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ nĩ werĩire mũrataguo ũyũ ũkiuga mũciĩ nĩ ekũgĩa na rĩu mũciĩ wona ũhana atĩa, Jimmy, mũciĩ? Nĩ mwega, na no wega kwĩra mwĩroreri onakorwo tũraugĩte tũgwaka kanyũmba kanini, tũramĩnenenehirie nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, tondũ nĩ tũreciririe, ndikwenda gũtinda ngĩingĩrĩra itũmi icio, no nĩ tũrame nĩ ĩranenenehire. Tondũ nĩ tũreciragia hena mũtumia maronirwo nake na kũratuĩka nĩ egũka ithe tiguo? Ĩĩ. Rĩu koguo tũmonie, Jimmy. Nĩ tũmonie nyũmba ũrĩa ĩhana. Ĩĩ. Ũrĩa kũhana, o ũrĩa kũhana. Kuma o entry nĩ hĩndĩ ĩrambatio mũciĩ gũkũ, mũndũ acunge mũno kamũigua. Kamũigua, nyũmba na nĩ yaku rĩ. Nyũmba nĩwe ĩno. Mwanake ũyũ nĩ mwamwakĩra nyũmba nene mũno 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 mũno. Ĩĩ, ona ndiramenya ũrĩa arĩkaga nayo. Nyũmba ĩno yothe nĩ yake? Ngai arathime, Ngai arathime. Ĩĩ. Ĩno nyũmba rĩ? Ĩno nĩ nyũmba nene mũno. That's a very big house. Ĩkwenda Nĩkĩ kũmomorwo. kĩratũmire mũmĩnenehie ũũ, Jimmy? Nĩ twaririe na he kaũndũ twaririe na andũ a bamĩrĩ. Rĩu no gũkĩthikangagĩrĩria ũrĩa gũkĩhana, nĩkĩo tũramĩnenehirie ũguo kidogo, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmĩagagagĩria kidogo, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo chairman aikare ta chairman. Ĩĩ, mũndũ wa Njeri nĩ mũndũ wa Njeri, ti mũndũ gũikara oro ũguo atĩ o ũguo tarĩ mũndũ mũhũthũ, Ona ithuĩ mũhũthũ. Na ti mũndũ mũhũthũ ũguo atĩ andũ mareciria. Do not shut me down. Yeah, do not shut me. Mũrago wa Ngai wa Hassan. Ĩĩ. Kũmũkũnjira. Ĩĩ, nĩkĩo ĩnene nene ũguo So nĩ kidogo. tũkuonia mwĩroreri nyũmba ĩno yothe na tũmuonie ũrĩa ĩikarĩte, nĩgetha tũhote rĩu tũthiĩ tũkarĩkĩria tabarĩra mwena ũrĩa ũngĩ. No problem. Thank you so much. Rĩu tũtiakĩona nyũmba ya man Kamũigua. Rĩu mũndũ wa Njeri. Nĩ mũmwakĩra nyũmba nene mũno, ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma mwakĩre. Tũramĩnenehirie hanini gũkĩra ũrĩa Nĩkĩ twaugĩte. ĩragĩkĩrwo nyũmba ĩyo nene yake ũguo? Nĩ augire we ĩnenanenehio kidogo ĩ. Nĩkĩ we ũrenda yake nene ũguo? Umĩte kĩrĩngi. Hei, kũu nĩkuo arĩnyuagĩra njohi? Mwerĩ. Tiga na ũhoro wa njohi. Hau Nĩ we mũkĩ? ndarĩnyuaga. Kanyũmba kaiganu, nĩ nyũmba njiganu ya maũndũ ma Nĩ nene gũkĩra ya njũkĩ. Maita merĩ. Ma ya njũkĩ. Njega. Nĩ njega. Kana Njega. Kana tũkĩmomore ĩnyihanyihio. Aca. No We rĩu master, we ndũrona nyũmba ĩyo nĩ nene mũno? Nĩ nene na nĩ njega, na ndirĩgĩte kuona ta ĩyo, no nĩ wega mũno kwĩ Ngai, tondũ arĩa matareciragia atĩ Kamũigua no kuona nyũmba ta ĩyo rĩ, nĩ gwĩkĩra raiti, no niĩ nĩ ndakena, ndacokeria Ngai ngatho, tondũ mũndũ wakwa rĩ, nĩ auma harĩa hunyũ-inĩ. Nĩ gwatuĩkire Kamũigua no agĩage andũ mekũmũteithĩrĩria, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩkĩo tũreciria tũmĩnenanenehie kidogo. Ũguo nĩ nenanene kidogo, no tũgerie gũkĩ maintain o design oro ĩrĩa na no na rĩu no Nũ ũrĩ mũthambagĩria nyũmba ĩyo? Hau nĩho itarĩ ndĩramenya. Twakĩrĩkirie ũhoro wa nyũmba. Tũkiuga atĩa? Ũcio wa nyũmba nĩ wathirire. Tũkiuga atĩa? Nyũmba ĩgĩthambagio mwaka rita rĩmwe. Ĩrĩ aca, nĩ hakuhĩ o mũthenya. O mũthenya oro O mũthenya? Mũthenya. Kana wandĩkĩrwo mũndũ wa gũgũthambagĩria? Nyũmba ĩthambagio mũthenya o mũthenya. Thutha wa mĩaka 3. Ndũ Nyũmba. Nawe Wanjeri nĩ atĩa ngawe nĩ tũkwamba gũcokia kanyũmba karĩa ũrarĩ nako? Aca. Maũndũ macio nĩ mwacoka rĩngĩ rĩu rĩngĩ na thutha. Kwĩ nyũmba ĩthambagio mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ĩni. Nĩ wa mĩaka 3. Njũkĩ ta mũtarĩria we nĩ ũikarĩte nyũmba ciĩna kĩrĩa mwĩna master. Ĩyo kamũigua ĩ, tondũ nĩ ndamĩona ĩ, ĩno yakirwo nĩ baba Kagoni gũkũ, James Kagoni gũkũ gwakwa ĩ, ĩrĩa yaku nĩ maita mau, maita merĩ. Yaku thambagi maita maigana we Njũkĩ? Gũthambia? Ndĩraigara kuona ndoro. Nĩ huraga o mũthenya na kĩhato. Kũhura. Ĩkũmĩthambia na maĩ. Kũmĩthambia ndĩmĩthambie thutha wa wiki. Rĩa mũico ta rĩu wamĩthambĩtie rĩ? Ta rĩu tũngĩthiĩ kuo ta rĩu. Nĩ kirini. Ndĩmĩthambagia o thutha wa wiki. Tũtirendaga ya Njũkĩ, tũtirendaga ya mũndũ ũgwĩtwo Kamũigua rĩrĩ. Ndũĩ nĩ ararĩtwo. Ta rĩu magũrũ nĩ magĩrire? Tebu tuone, ta reke nyone ũrĩa mahana. Ta reke nyone, ta hingũra, ta hingũra nini. Ta hingũra ndigi, ta hingũra kũgũrũ kũmwe nyone. Hingũra nyone ũrĩa kũhana. Ciumĩte ndutu. Kora cionete? Nĩ akĩnyita. Nĩkuonerio ndawa ĩ. Ko ũtagĩthambaga magũrũ mũndũ. Ũyũ magũrũ atagĩthambaga, ĩno ithe ti ndoro. Ndoro yake we na kamagũ matirogĩmaka ndoro. Ta reke rĩrĩ, kĩara gĩkĩ nĩ kĩahonia na nĩkĩo twendaga mũno gĩkorwo kĩhonete kĩrĩa twarengire. Amba ũmuonie. Gĩkĩ kĩara nĩ kĩahonire? Ĩno nĩ ndoro kana nĩ kĩara gĩkũrĩrĩire gũkũ igũrũ? Nĩ ndoro. Tahura ndoro ĩyo. Ndoro nĩ mwĩrĩ. Tahura ndoro ĩno. Tahura ĩyo ndoro. Ta mĩhure arĩ we. Ĩno ĩ haha ũguo kĩanda nĩ ndũ ĩno. Hau ũrahutia kĩara, hau kĩanda. Na haha ũguo hau. Nĩ. Nĩ kĩara? No rĩu nĩ honu biũ nĩ ũraigua itina kĩrĩa? Ũrĩmathambagia rĩ nĩgetha itigagĩcoke ndutu rĩngĩ? No tũgĩteithĩkaga atĩ. Ĩ gũkũ kũngĩ kũhana atĩa nakuo? Ndingĩenda ũcokerwo nĩ thĩna ũcio rĩngĩ. Ta hingũra nakuo ta hingũra. Thĩna ũcio ndũngĩcoka. Thĩna ũcio ndũgeke atĩ ndũgacoke. Na rĩu nyũmba ĩrĩa ũrĩikaraga ũguo ũhana ũguo? Ko ta kĩhuranga. Nĩ ta araraga akĩrĩma. Kaĩ ũrĩmaga na magũrũ? Rĩu nĩ kĩara kĩaunĩka kana nĩ ndoro yaitĩka? Nĩ maguta macio, macio nĩ maguta nĩ ũndũ wa ciara. Nĩ maguta. Jimmy, ĩno nĩ tondũ ndĩmona ĩno ithe ti ndoro ĩ ciara-inĩ. Ĩno nayo niĩ ndĩrona ndoro yumĩte kũu, macio nĩ maguta me ciara-inĩ. Ĩno ndoro ĩno ĩ haha ũguo ni. Kamũigua we Njũkĩ nĩ ũrona? Maca nĩ kwenda ndĩrahenania. Maca coki nĩ kwenda ndĩrahenania. Atĩrĩrĩ, na haha thĩ naho to hega ona to ndĩranjĩra haha ũrĩka atĩa? Ona hatirĩ handũ hena thĩna. Nĩ gũkeũka kana nĩ kĩ? Hatirĩ handũ hakĩ rĩu magũrũ nĩ mega Jimmy. Ũyũ ndethamba magũrũ. Ndũkĩmaitagĩrĩrie rĩrĩ, rĩmwe ũkamaitĩrĩria maĩ. Mũndũ Endaga rĩ? Ũyũ gwĩthamba magũrũ ndethambaga. Aca matindaga gũtinda magĩthambio ũguo na niĩ ndua mũndigithagia nĩ gũkũra mũrakũra mũrĩ andũ anini. Nĩkĩ ũbatiĩ gwĩthamba magũrũ maita maigana? Kama mũrĩ andũ anini na nĩ mũrakũra please. Magũrũ ma. We Jimmy wona magũrũ mau ta methambagwo? Magũrũ macio nĩ methambagwo Njũkĩ? Mau nĩ namba ĩmwe magũrũ. Amba ore tiwe ũremakĩra kĩgeranio. Kwagĩra. Magũrũ. Magũrũ macio ĩ. Ndĩronania tiga ndĩramũthambĩtie ĩ. Ndarĩ ethamba rĩngĩ. Kamwe tiro magĩthambio. Ndethambaga. Magũrũ macio mahana atĩa? Mahora mega macio matirĩ handũ. Iga atĩrĩrĩ Jimmy, araiga nĩ mahoreire na aruta kĩratũ oigua ũrĩa kĩranunga haha. Tiga kũrĩa maũndũ matarĩ mega we na. We ndũrona wĩna ndoro? Kana augage ndegũka baratha. Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia mũno ĩ nĩ ndutu gũthira. Nĩ ciathirire ĩni Jimmy. Niĩ ona kamũira ngũragia atĩrĩrĩ na ndikĩ na thĩna na na nĩũĩ ndikoragwo na thĩna nawe. Amba ũthikĩrĩrie tondũ ndikoragwo na thĩna nawe. Ithuĩ tũrakũria atĩrĩrĩ, nĩwona waga gwĩthamba magũrũ mau rĩ, ndutu no igũcoka nĩguo? Gũtirĩ ndutu iracoka kana kĩ? Rĩu nĩ thiru. No ũrakĩrega gwĩthamba magũrũ nĩkĩ? Kaguka we nawe wanjira ciugo cia mũthemba ũyũ. Kamau matiragĩrwo namo we nawe. No okorwo master mũndũ abatiĩ gwĩthamba magũrũ maita maigana? Ta mwĩre. Mũndũ abatiĩ gwĩthamba maita merĩ, kĩroko okĩra agethamba na agĩkoma. We nawe hau nĩ warũria mũno ndũngĩgĩthamba maita. Oimba ũrĩrĩ ũkĩrutĩte kũ gĩko? Ĩ mũgũnda. Koraire mũgũnda. Atĩrĩrĩ, kĩroko githĩ ndũgũthiĩ camba. Kamũtahoya magũrũ macio nĩ Wauma camba rĩ, ndũgũkorwo rĩngĩ. Ĩ ũkĩruta gĩko na ũgacoka hwaĩ-inĩ ũgĩkoma. Mũndũ abatiĩ gwĩthamba maita merĩ magũrũ. Ta rĩu we wĩthamba maita maigana? Rĩu chairman ũtarethamba njũkĩ withe ndekwenda kwarĩrio. Niĩ chairman niĩ ndwa baratha. Do not force me. Niĩ kĩndũ gĩakĩ Niĩ ndwa baratha. Eh. Kĩndũ gĩakĩ na tiga ũhoro wa rũkũngũ rũrĩ magũrũ. Nĩ ndutu kũũma. Nĩ ni kũma. Atĩrĩrĩ. Irakiuma ndutu icio No atĩ- icokaga nĩ no tondũ atĩrĩrĩ chairman, tareke nguonie magũrũ gũthera makoragwo mahana tareke ta muonie master ta muonie kũgũrũ gũthera nĩkĩ tondũ ndaranyita ũrĩa kũhana. Aringithanie gwake na gwaku. Ruta tu kĩratũ kĩmwe nginyagia thogithio nĩ rĩrĩ. Nĩ ndĩrenda mũndũ ũyũ amenye ũhoro wa gũthera. Ta ruta wone andũ atheru ũrĩa makoragwo mahana. Na aringithanie make. Ĩĩ. Nĩ makwa ma mũthemba ũcio makwa nĩ mathambagia macoka Abotige nĩwona kũgũrũ nĩwona abotige kũgũrũ gũcokia. ta muonie nĩgetha amenye atĩrĩrĩ. Mathambagia magekĩrwo tĩri. Ma Makwa. atĩrĩrĩ nĩwona Oraki ora matora we wĩkĩrie thogithio ima mũgũnda. Atĩrĩrĩ, we master kaĩ nawe ũtana mathambia. atĩrĩrĩ, nĩkũhĩkwo. Ĩko ũtana mathambia. Nĩkũhĩkwo. Na ndwara ndwĩrĩ tebu ici ndwara no ti kũrwara. Ingĩtema mũndũ we na No Icio ti kũrwara. rĩu mũndũ ũrĩa haha wĩthambĩte magũrũ rĩ Eh, nĩ wega, njũkĩ. nĩ njũkĩ. Ĩyo thogithi ya master karĩ kĩ Kaĩ hara. thogithi nĩ kĩ getarahũrwo master na kaĩ wateirie andũ. Kaĩ wateirie andũ. Ona to mũrathekerera kamũigua. Eh. ndamũrekerera we. Eh? Kengui maũndũ nĩ moka. Maũndũ nĩ mekaga atĩa? Rĩu mũndũ ũrĩa haha wĩ ceni gũthera. Nĩ kĩndũ kĩrĩa ndakenera rĩ, Eh. no kuona kamũigua ndararĩo nĩ kĩ. Ndarakĩrĩo nĩ ndutu ithe ndutu icio ticio iramũrĩa we ndũrona ena ndutu. Irĩkũ? Atĩrĩrĩ Jimmy Magũbangĩre. njũrie atĩrĩrĩ kaĩ inyuĩ mũtarona ũrĩa ndona haha. Ngona kĩna magũrũ matikĩrĩ na thĩna. Ũkorera kũu gũcokia mũrimũ arathiĩ naguo. Ndiga atĩrĩrĩ ndutu rĩ we na ngora tũgatwarana wega. Gũtirĩ gũtina Ta rĩu ũngĩrora magũrũ ta macio rĩ nginya gũkũ ũguo mena ndoro mena tĩri Matihanaine magũrũ. ũcoke ndutu ciũkaga nĩ tondũ wa kĩ master Gĩko. na na ndarethamba mũcoke mwĩre atĩ ndarĩ na ndutu. No rĩu tondũ nĩ araingĩra nyũmba njega rĩ, Nyũmba angĩkorwo ndarahota kũrora we nayo nĩyo njerũ ĩkũhota kũrora. Na niĩ ti ti ũhoro wa kwaragia maũndũ ma kũmakia niĩ. Niĩ ndimakaga ndĩ mabi. Ndimakaga tikũigua kũmaka na kwaragia maũndũ matarĩ na bata. Nĩ magũrũ mũtirĩ na mona nĩ makwa. Awe wĩ mafia. Ĩĩ, maũndũ mũtirĩ na mona makwa na ndiramenya ũrĩa na ndĩrakũrĩ magũrũ maticimagwo magĩthambio nĩ tũguta mekĩraku. Rĩu we ndũtinda ũgĩthamba i. Ndĩragĩthamba na matirĩ na thĩna. Matigũcokererwo nĩ ndutu nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrahanaga. Gũtirĩ ndutu ingĩcoka. Ngũrie kĩũria na ndũkarakare. Ndikũrakara niĩ. Ĩĩ we no kĩratũ kĩu waruta no igua nĩ kĩranunga. Gũtirĩ kĩratũ kĩranunga. Tiga kũnunga kĩru hatarĩ. Tiga kuongerera kĩru hatarĩ. Macio nĩ maheni kwaria maheni. Ndĩrakũria horeire. Tiga kwaria ũhoro wa maheni na tikwenda maũndũ No nĩ gĩkũnungaga we. Please ndagũthaitha. Nĩ kĩaũ. Nĩ kĩaũ gĩkũrungaga na nĩgũkũrutĩte. Ti gĩakwa niĩ. Tiga kwaria maũndũ matarĩ ma bata maho. Okay, ũũ ndataragwo Jimmy. Ũrandĩra maheni nĩ ũndũ wa kĩ? Maheni. Ingĩra kĩratũ gĩkĩ akwa nĩ kĩratũ. Ĩĩ ruta ruta ruta. Ĩĩ Jimmy nĩ kĩranunga kĩratũ. Nĩ kĩranunga. Nengera njũkĩ njũkĩ oya. Nengera njũkĩ. Master, master oya. Master Ĩĩ nĩ kĩranunga nĩ kĩranunga we. amborore. Nĩ kĩranunga we chairman. Ĩĩ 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 ndutie. Ngai we nungĩra ta nungĩra we. Nungĩra we. Nĩ kĩranunga we. Aca we Aya, nĩ nungĩra kĩranunga. Jimmy Eh? mwĩre we anungĩre. Aca, igua maheni. Nungĩra we. kĩranunga we, Ĩhĩ, we Chair. nungĩra arĩ we. Nungĩra. Mwaria homa. Eh, kĩ kĩranunga we chairman ona tondũ ũrauga. Rĩu ndona kama ũguo njigua ingĩrwo ndĩna bitina. Ĩĩ. Eh? Jimmy tiga kwaria atĩrĩ maũndũ macio timena kiugo maũndũ macio. Ĩ kĩngĩkũraga. Ngikũnjũraga atĩa? Ũrauga kĩndũ kĩranunga na maheni nĩkĩ? Na rĩu nyũmba ta ĩyo yothe tũraka nĩ yaku. Angĩkorwo ndũrĩhotaga gũthera chairman. Nyũmba rĩ, nyũmba tiganai nayo nĩ yakwa. Mũtirahĩtio mũkĩhe ũhoro wa nyũmba nĩ nyũmba ĩragĩa. Mũrĩtirwo makĩaria ũhoro wa nyũmba. No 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 nginya tũgakwĩra nyũmba ndũngĩkĩhe ũcokere mũno nĩ kũmĩiga ĩ theru. Nĩ gũthera. On a good nĩguo ngĩroiga. Ĩrĩtheragio nũ? Ĩ niĩ na maũndũ ĩ niĩ. Tiga gwĩkĩra maũndũ ma itheru ma itheru. Ti itheru no kwaria twaragia. Toko Itheru tiriaga itheru tiriaga ndamũthaitha mũno itheru tiriaga. toko ũrĩkagĩra maũndũ ma waganu kũu nyũmba ĩ. Niĩ ndĩ mũthomu. Oh. Niĩ ndĩ mũthomu. Oh. Ũrĩkaga atĩa kũu thĩinĩ nĩ ũrĩhoyagĩra? Maũndũ macio tikwenda ithuĩ maũndũ macio. Please ndamũthaitha andũ aitũ. Na maũndũ macio ndamũthaitha mũtigane namo. Rĩu ona ũkĩoya tũgũthaithe nĩ no nginya tũgagĩkwĩra ũhoro wa ma. Ti tũgũikare haha na maheni. Wa ma ũrĩkũ mũraria? Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie. Wa ma ũrĩkũ Listen, listen first. Tũraiga atĩrĩrĩ, nyũmba ithe ndũkũgĩa njerũ. Haya, ĩikarage ĩ theru. Na ũgethambaga oro mũthenya oro mũthenya oro mũthenya. Ah, ndigũthamba mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na nĩguo ndwenda kwĩrwo ũhoro wa ma. Ndikwenda kũrwo ũhoro wa ndĩthambaga mũthenya ndĩthambaga mũthenya ndĩthambaga mũthenya wake. Kaĩ ũbatiĩ gwĩthamba maita maigana mwaka? Gwĩthamba nĩ kĩĩ? Nĩ ũrorio nĩ master. Gĩkũyũ nĩ kĩĩ? Rĩu yarĩrie tondũ ndiramenya ũrĩa mũranjĩra We, niĩ. Gwĩthamba na gĩkũyũ nĩ kĩĩ? Tondũ rĩu kaĩ gwĩthambaga takĩrĩ gĩkũyũ. Nĩ kũrĩ. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Rĩu ũro ta mũrie kĩũria we master we Ta tondũ mũrie kĩũria. mũria. Rĩu rĩ, Ka atarutaga. we kamũigua rĩ, harĩ handũ hakinyĩte waringa itiki rĩa mathioya. Waringire rĩa mũgogo-inĩ kana rĩa ndaraca? Mathioya ĩrĩkũ? Rĩa mathioya. Itiki. Mũndũ akĩringa itiki arĩ mũrĩmo ambaga kũhoya Ngai nĩgetha aringe mũrĩmo ũrĩa, tondũ ahota gũthiĩ ũguo ũkinye mũgogo na mũndũ aroraga maĩ. Ũkĩringa rĩu nĩ ũndũ ũrĩa- Ũratarĩria ũrĩa ũbatiĩ gwĩthamba. Ũguo. Atĩ atĩ tondũ nĩ ũrona magĩka ũguo thutha wa ndagĩka Kana mũthenya ũmwe tumwe tũmũtware rũĩ tũmũkumuthe. Maũndũ macio ti mega tũraria. Tũrĩ haha hatirĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na mũtumia ndĩmwĩre na nĩ ndathire Wĩna mĩaka igana kuma wahikania? Nĩkĩ mũndũ na wa mĩaka nyũmba ya karũndũ no Aca tũgeithanie tũtirĩ na thĩna. ndathiaga mathioya mathioya maya ũkuona ndĩna thabuni ona nguo cia gũcenjia ndiarĩ. Tiga thĩna nĩ ũkoragwo kuo, ngamba ngahũra ĩmwe nganĩka ya mũico ĩkĩũma ndĩkorwo ngĩthamba. Ta imagine kĩu nĩ kĩũndũ kĩhana atĩa. Ngĩcoka kũinũka ndũngiuga nĩ niĩ nyuma na gĩko na ndingĩgera harĩa ngũgereire. Reke ngũrie kĩũria. Ndĩrarega kũgera ho nĩkĩ? Tondũ niĩ ngĩgũra thabuni hau nyuma He na kĩũria ũrenda kũũrio nĩ Njũkĩ. Ũkũria atĩrĩrĩ, hingo nĩ kwarĩ nguo cia mũnara? Hĩndĩ ĩyo. Hingo ĩyo wethambaga na nguo ĩmwe yũmage? Gũtiarĩ. Oh, nĩkĩo. Tondũ gakorwo nĩ kwarĩ. Thĩna mũingĩ mũno na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo waigua mũndũ arathũkũma ciringi icio. Kaĩ kwĩ hĩndĩ gũtarĩ nguo cia Mũthenya. kaĩ kwĩ hĩndĩ gũtarĩ nguo cia mũnara? Ona Jimmy na tigũcoka Ona ciakorwo ndĩracoka na ciarĩ thutha mũno rĩ. Tigũcoka ndĩracoka na thutha mũno rĩ. Tumoro ũhoro wa gwĩthamba. We Njũkĩ no igua waigua kĩratũ kĩu gĩa kamũigua atĩa? Kĩratũ? Rĩu mũnungo ũcio ĩ, nĩwe wagĩrĩirwo kwakĩnungĩra. Gũnjaga kanungĩre ĩ, twakĩtũma ndware homa. Rĩu nĩ warwara? Ndikũrwara, ndikũrwara hingo ĩyo. No nĩ waigua nĩ kĩranunga? Nĩ nĩ ndĩratikĩrĩte tondũ ingĩendio kũnungĩra. Angĩthambia gĩbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha aikare mũtheru ta mũtare? Rĩu tondũ nĩwakĩrwo nyũmba. Mũtare. Tondũ nĩwakĩrwo nyũmba njerũ ĩ. Ndũkĩmwĩre akĩrĩ haha atakĩrĩ njuko. Nĩ ũkũmwĩkĩra tairo? Rĩu ndũ ndiramenya kana nĩ ekũhota kũiga ũtheru. Egwĩkĩrwo tairo na nĩwona ndarahota gwĩthamba. Maũndũ macio niĩ ndikwenda. Rĩu ĩ, nĩ egwĩkĩrwo tairo thĩ? We ngũria atĩrĩrĩ. Na niĩ nyendaga tũkarie tawe. Nĩ gũthiĩ kana ũkaigua ndũ no haka kĩngĩ kĩarĩa tũgĩthiĩ na kũu Mombatha ũkaigua nĩ gĩeka atĩ ũgakiuga nĩ gĩeka atĩ. Rĩu nĩ gatakĩrĩ handũ. Nĩ ũthiaga na ũkaigua kĩ- Okay, kĩratũ kĩu nĩ kĩranunga ciamani. Aca, ndĩna homa. We ndũnaigua ũhoro wa kũnunga gwake ndũnamenya? Gĩtikũruta kĩndũ. Rĩu we Jimmy nyũmba ĩyo nĩ ĩkũhota angĩkorwo ĩhana ũguo ekĩrwo tairo nĩ ekũhota gũthambia. Ndangĩhota. Ndekĩrwo kamburo nyũmba. Wĩkĩrwo ta ici. Tairo tairo. Nĩkĩo mũracokia maũndũ na thutha atĩa kaĩ mwĩna ũiru andũ aya. Na nyũmba ndĩkĩrĩ yanyu nĩ yakwa. Nyũmba tũrĩkĩra tũkĩrĩke na gũkũra tairo. Tũgĩtindwo maũndũ macio. Na twarĩkirie ũcio. Nĩ rĩrĩ, ĩtagwo rĩrĩ. Tũtindwo ũhoro wa nyũmba mũndũ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, thikĩrĩria kamũigua, listen first. Ĩrekana atĩ nĩ vitu kwa ground ni different. Tondũ menye nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo ũraheo nĩ nyũmba ya kĩrathi kĩa igũrũ. Ageni mariuma rũraya magoka gwaku kuona. Nĩguo. Marĩkoraga nyũmba ĩyo ĩtarĩ theru. Maikora ĩtarĩ theru atĩa? Nĩ ũkũhota kũmĩ maintain? Ĩni. Nyũmba ĩyo nĩ ũgwĩkĩrĩrwo thitima? Ĩni, kaĩ gũtarĩ na thitima. Nyũmba ĩyo nĩ ũgwĩkĩrĩrwo TV? Ĩni, ciothe. We wendete kĩbindi kĩrĩkũ gĩa TV? TV nĩ njega nĩ ya gwĩka. Ya kĩ wonaga kĩbindi irĩkũ? Mũndũ TV nĩ njega ndĩ na thĩna, nĩ ĩkĩragwo. Arĩonaga nĩgetha ũkonaga Riggy G. Ĩni. Itherũ rĩ, itherũ ti rĩega andũ atũndaga mũthenya. We nĩwe wĩna itherũ. Aca niĩ ndirĩ. We wĩna itherũ rĩũru mũno. Ndĩ na itherũ rĩa. Na nĩkĩ njũrie nĩkĩ? Ndĩ na itherũ tondũ wa rĩrĩ. Ndũkĩreke ndarĩrie. Ndĩ about ndĩ na itherũ tondũ wa rĩrĩ. Gũtirĩ ũndũ mũrauga wa ma. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũraria ũhoro wa ma. Tũrakũ Ndauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mũraria wa iratũ mũkahenania atĩ maranunga. Ithuĩ macio ti maheni. Hau hatirĩ ũndũ mũraria ũhoro wa ma, nĩ maheni macio. Macio ti maheni. Macio nĩ maheni mũraria. Ithuothe tondũ twaigua nĩ kĩranunga, ithuothe nĩ maheni tũraria. Aca, tiga kwaria ũhoro wa maheni. Maheni mati mega. Maheni matirĩ handũ ũngĩthiĩ ũrute wĩra namo. Na rĩu magũrũ maya chairman ũraga kũmathambia nĩkĩ? Tondũ nĩ magũcokererwo rĩngĩ. Nĩ Gũtangĩmathambagio hwaĩ-inĩ handũ ha gwĩkĩra iratũ ũtekũmathambia. Maratũ nĩ magũrũ ndingĩhota gũthambio hwaĩ-inĩ hwaĩ-inĩ. Nĩ tũguta ngahaka kana ũrĩa njĩkaga. Hĩndĩ ĩyo haka tũguta rĩ, ndũmathambagie rĩ ũkameka atĩ. Nĩgetha ona ndawa ĩrĩa ndakũheire ĩkahota gũgũteithia. Gũtirĩ ndawa twakũreheire. Ĩĩ nĩ ĩkahota gũgũteithĩrĩria. Nĩwona tũmaĩ tũhiũ, ũkarikia maĩ ũguo hau hwaĩ-inĩ tu ũkarikia. Ũgathambia ũguo na Ũgathambia kahora. Na wethe gakunia ga kũmakumuthaga ũguo ũikarĩte oro hau thĩ. Nĩtikĩo tũragũka atĩrĩ. Atĩrĩrĩ, wona araria tũĩ. Ĩni. Mbere ya atarĩ arakoma rĩ, ona atarĩ ararĩa. Ũgacaria tũĩ na gakoni. Na gakunia. Na gathabuni. Wona wathondeka weka atĩ wega rĩ, ũgacoka rĩu ũgagĩikara thĩ ũkarũma kanyamũ gaku. Waigua toro rĩ, Ũgekomera. Hau ndarauga na kĩratũ kĩu Na maĩ macio mũrekera ona kĩo rĩ, maĩ macio ũgathambia. mũrathambia mũndũ na hinya rĩ, gĩtũma macoka makarehera mũndũ thĩna. Haha hatirĩ na hinya. Mũndũ Thĩna ũrĩa wĩ naguo nĩ wa ndu nĩ nyamũ iria. Ndauga atĩrĩrĩ, maĩ macio kana gwĩkara mũndũ athiĩ akanyua aikagĩkĩrĩra maĩ manene kwa gũtania na maĩ rĩ, ũcio nĩ thĩna ũmwe. Ũyũ agĩthambaga o mũthenya na nda. Ũyũ ethambaga o mũthenya na ndarĩ na thĩna. Nĩ waigua, rĩu maũndũ macio nĩ magũcoka gwĩka atĩ gũthambia. Na ũyũ ambĩrĩirie gwĩthamba agĩa babu nginyagia thĩinĩ. Ĩthĩ tuga njũke. Ĩyo babu. Ta rĩu ũyũ ũyũ nĩ egũtinda agĩkĩrwo babu ya thĩinĩ ya nyũmba. Ĩni. Ciothe gũtirĩ nyũmba yake gũrĩa yagĩrĩire na. Arenda maĩ makaumaga na igũrũ. Atarakĩenda gwĩthamba. Ndiakĩenda gwĩthamba nĩ ũndũ wa. Nĩ arĩthambaga. Nĩguo katiguo. Mũndũ athamba mũndũ athambagio nĩ mbeca no ti gwĩthamba ũguo mũrekia gĩthemba kĩu ngethamba gĩthemba kĩu niĩ nĩkĩo mũranjĩra gĩthemba kĩu. Rĩu ũgũthambio nĩ mbeca. Ndingĩhota gwĩthamba. Ũrĩthambagio nĩ mbeca? Auga atĩrĩrĩ, mũndũ athambagio nĩ mbeca, niĩ ndingĩhota gwĩthamba. Nĩkĩ gũtũ haha gwĩkĩte? Gũtũ gũtirĩ na thĩna. Tarehe Aca gũtũ naguo. Gũtũ gũtirĩ tũrakũra Kenyatta rĩmwe na thĩna. Atĩrĩrĩ. Ona kũbia gaka atakĩhũraga. Maũndũ macio ti mega. Rĩu Rekei tuĩke tũrĩ andũ agima. Tũtirĩ ciana. Kana Jimmy tuĩke atĩrĩrĩ, tũmwandĩkĩre mũndũ agoka o wiki rita rĩmwe akamũthambia. Akamũthambia mwĩrĩ Na wothe na akamũhũrĩra akahũra nguo. Ĩĩ. Hau hau nĩ biũ. Eka atĩa? Aca nĩ Tũkwandĩkĩre mũtumia agagũthambia na akũhũrĩra nguo. Niĩ ndĩthambaga niĩ, ndikwĩgũtũmĩrwo. To ta rĩu thuti ĩno tũragwĩkĩrĩra njega rĩ, ũrĩcoka wĩke atĩa nayo? Eh. Eh? Simba. Toka na maĩ mahiũ ĩ, akĩgĩe ndawa rĩu agĩka atĩ, kĩmaikie maĩ-inĩ haha ũguo hure na tũguta tũkuaga. Ũgacimba, ũgacimba na kĩraĩ. Mwĩkĩrĩre. Nĩ kĩraita? Nĩ kĩega. Haya, mũndũ wa Njeri, ruta iratũ. Kaĩ nĩ tũkĩhiũhĩte wega. Na ndawa, Ĩni. amba ũrute ũmaikie, mendaga gwĩkĩrwo. Ĩĩ, amba ũikie hau Amba nĩgetha ũikie. ndawa ĩke atĩ. Ĩkĩra ndawa marigũ. Ohora ohora ndigi. Ena gakunia. Ta mwethere gakunia. Atĩrĩ andũ aitũ. Mũndũ wa Njeri. Ona aigua twĩ ndũgũ. Mahinda megũkinya. No ũyũ nĩ akũiguĩte ko nĩ ndanjigua, nĩ aiguĩte Jimmy ũyũ ĩ. Aca, niĩ ndirĩ niĩ rĩ, niĩ ndirĩ ngakũmĩigua na nanyita ũrĩa areka. Na nĩ ũkũnja mũbuto ndũkagĩe maĩ. Ndĩrerirwo nĩ kĩraita. Na kĩraĩ nĩ kĩraita. Simba ũka na ũke na gathabuni. Kana gathabuni. Wĩ kũnja mũbuto, kũnja mũbuto mũndũ wa Njeri. Kũnja mũbuto nginyagia haha ndũkagĩe maĩ. Kũnja mũbuto. Kũnja Gucie nginya iru-inĩ. Gucia biũ. Karĩ Gũkũnje. Nĩ ũmwe. Karĩ igana. Gũkũnje. Nĩgũkũnje. Ũcio biũ ndwahota gũtheca na ndwara tondũ Ndĩrahota kũmũtheca na ndwara. One ũguo rĩu One, maikie maikie rĩu hau maikie hau thĩinĩ thĩinĩ. kahora. Nĩ mahiũ wega. Ĩĩ. Good. Ĩĩ, man man. Mahorere, tiga kwamba kũmahutia. Kĩmahorere. Nĩ kururuma. Kĩmambe ikia merĩ mahorere. Mũnengere gathabuni na gakĩrĩa. Mũnengere ethambie. Tuone kana nĩ arĩhotaga gwĩthamba nyũmba. Kĩororwo nĩ simba kĩrĩ na ndawa. Mũtige. Kĩakwa ke ndawa. Nĩ gwĩka atĩ marĩ. Mũrore, mũrore simba. Magũrũ. Ĩĩ, Kahora. kahora, kahora simba. Auga Ndũkamũteng'erie. ndũkamũnũre. Kahora. Tiga speed icio. Maĩ macio nĩ mahiũ nĩguo no makũrombore. Mongerwo mahehu. Rehe maĩ tũmaĩ tũngĩ Kũhegia maĩ. Ndakahehie maĩ maĩ. Ndĩha ndawa. Nĩ wega mbembe thambie nĩgetha ĩhote kũingĩra. One Ĩni, ũguo. mũthuri ũcio akĩingĩra nyũmba yake ũkĩingĩre mũtheru. Ah, Rĩu good. wĩna thogithi. Aca thogithi. Nĩ ũguo. Magũrũ gwĩthamba oro. Nĩ ũrĩhotaga rĩu gwĩthambia ũguo? Nguba. Kawe simba nĩ ũkona Ngai. Ona tondũ ũrahũrwo mĩkwa njũĩ. Ndũgakinye igũrũ. No ũcio marakũhũra marenda ũikare wega. Magũrũ macio ndũkahe. Kahora. Nini kahora ũguo. Kũmĩthiĩ-inĩ ya ciara na ndwara. Nĩ ndũkuona ndutu nĩ ciakuire ciothe. Na rĩu no cicoke angĩaga gwĩthambaga. Ndũgakue Gũkũ mũno. ciara-inĩ ndũgakuhe. Gũkũ igũrũ ndũgakue na ihiga. Kuu arakwĩra nĩ kũrĩa araigua ruo ithe tiguo? Kevin, ongeza maji. Meho. Ongeza tu kidogo. Eh, moto pale chini. He, ũyũ mũthuri waku rĩ. He, ici ndutu ti thiru ũrĩa simba. Ona kuu araiga nĩ ruo. Ndawa ĩrĩa nĩ tũkwenda tũrehe ĩngĩ. Ndĩ nayo. Wĩnayo i? Aca. Rĩu thaa ici ona Nĩkĩo mũrahera nĩ mũretire maĩ Nĩ Wambe maĩ- ũthere tondũ nĩ maĩ mena ndawa. ndũngĩkĩrwo wĩna kĩrĩa magũrũ Mena mena ndawa. gĩko. Mena Ndĩngĩkĩrwo ndawa. magũrũ mena gĩko. Ĩha rĩu. Reke yũke, reke simba ĩke atĩ ndĩngĩkĩrwo. Marigi. Ĩni. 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 Ngũthiĩ gũkũhaka ũgĩkoma. One, rĩu nĩ wa hĩndĩ wathera. Ndauga atĩrĩ. Rekei ndauga Uga mwana athere. maĩ matheri gũthoma matarĩ na ndawa nĩ gũcokia ndutu. Awe nawe. Gũcokia ndutu. Kĩu nĩ gĩthomo kĩrĩa mwathomaga. Rĩu rĩ magũrũ marĩ mahaicaga ũrĩrĩ. Ĩĩ ni mangĩakĩingĩra mahana ũguo. Ka marĩ ũndũ megũtigĩtie. Eh? Simba. Eh? Jesu. Kĩara ndũkamũhihinye. Ndũkamũhihinye hau arakwĩra. Nĩ ndutu. No rĩu wekĩrwo ndawa. Simba, ũthi wĩkĩre kĩraĩ kĩrĩa kĩnene. Ũthiĩ ũgĩkĩre maĩ rita 10 kĩihũrĩte kĩrĩa twarĩ nakĩo. Ndũgekĩre yendaga ĩringĩtio ũguo. Ũngĩringia na manini no ĩmũthombo, no ĩmũthumbũre. Nĩwanyita simba? Kahora ũguo. Nĩgetha chairman agĩikare ta chairman. Akĩhana mũndũ wa gĩthera. Ici ndutu nĩ kũmũraga iramũragaga ici. Na nĩ nĩ mũtindĩkĩte mũno. Nĩkĩo atarahotaga kũgĩa nginyagia gata. Ĩni. Ona arĩa irio ndũngĩona kũrĩa ciathiĩ. Ũyũ ona atangĩkĩhota kwĩbaya. Ĩkaĩ magũrũ marauma gĩko atĩa? Kaĩ mauma moru atĩa chairman? He, akĩrĩ ndoro ndoro. Athiaga ũrĩrĩ na ndoro. Simba. Augaga nĩ kijana. Hena mũndũ ũranjĩri. Njũkĩ nawe gũkĩũra na iheo. Hena mũndũ ũranjĩrire Njũkĩ amwĩra ũrĩa egwĩka nĩ ekũmũhe 300,000. Ũrauga? Mũrata wakwa ũranjĩrire wamwĩra ũgĩka atĩa na 300,000 ĩ. Na ũgĩtũma na ũrĩa ona itarĩte. Ũngĩka atĩa na 300,000? 300,000 nĩ thiri angĩrehe ĩ. Tũtũ no agũtũmĩra ĩ. Ĩ niĩ ndakandũmĩre nĩ agũtũmĩre. Ndũmĩre. Angĩaga rĩ, thabuni ũgekĩra kũu. Atĩrĩrĩ. Ndawa nĩ rũciũ rĩ. 300,000 ĩ. Ngũruta nda itarĩte. Rũciũ nĩ tũgeka atĩa? Ngathinga naguo. Ngũruta nda itekĩte atĩa? Itarĩ? Rĩu tũteithania andũ aitũ, please ndamũthaitha. Maũndũ ma itherũ ti mega. No ithuĩ nduona magũrũ rĩu nĩ mathera. Tũmakamũre. Kamba ũrute kĩrĩa. Ti mega. Ithuĩ nduona magũrũ nĩ mathera. Mau maĩ rĩ. Ndũgagĩkĩre kĩratũ kĩrĩa. Manyamũ nĩ mathera. Na ndangĩo nĩ marĩa tũkuonete mbere. Ĩ kweli nona haha ũguo. Ndutu imũrĩte kũmũra ici. Mũndũ wa Njeri nĩ ũngĩgathiĩ Mombatha ũhana ũguo? Mũrathambio na maĩ matheru na kĩno. Mambe mathere to mambe mathere tondũ rĩrĩ. Rũciũ ũkĩakwo ndawa rĩ. Atĩrĩrĩ baba. Marikia. Tũgũcoka Mombatha rĩngĩ. Ĩ nĩ tũtigũthiĩ. Ĩ nĩ Mombatha tũtigũthiĩ. Mũru wa kaigana? Mũru wa kaigana? Maĩ nĩ tũgwĩka atĩ. Mũru wa kaigana? Ĩyo ndutu ĩyo ĩmwe. Mũno nĩ ndungu. Nĩ ndutu ĩyo? Yauma? Ebu nĩ ndutu. Ta tuonie. Yuma kũ? Iria ciomire ike. Ĩyo ndĩgũkuĩte simba. We nĩ ũramĩona ndutu? Ndutu ĩigana mbembe. Hi? Tũgathiĩ mũru wa kaigana. Gaka gathee nĩ gekũninwo nĩ ndutu. Atĩrĩrĩ. Hi? Tũgacoka kũ mũru wa kaigana. Amba ũtige twambe twĩrorere ndutu. Waiga ũguo na ũrĩa ũngĩ nĩ kũninwo aninwo nĩ ndutu. Nona aracingathũra ũguo ta igego. Nĩ iria nĩ kũma iromie ireruta. Hi? Nĩ ndawa ĩrĩa wamũhakĩte. Ĩyo yuma kũ? Arabu ũramĩhihinya ũguo na ndaramaka. Ndaramaka. Chairman. Anga nĩ kwamba. Yarũka haha. Nĩ hone. Ciathambio. Nona kone thamba nĩ angĩhonete. Gakorwo nĩ wĩthambaga chairman nĩ ũngĩhonete. Au chairman no ambire kweherera gĩtĩ hanini rĩu. Ndambe atwarwo kũrĩa Simek. Oke ahonete na there. Nĩkĩ Jimmy? Jimmy wa maitũ. Jimmy wa maitũ. Ngũcaria kĩndũ ũkinye. Gakunio ambe akinye. Rĩu rĩ ke mwana ũyũ twambe tũkĩrore ũyũ. Rĩu rĩ nĩambĩrĩria rĩu kwĩharĩrĩria gũikara kũingĩra nyũmba. Hena andũ makoretwo makĩũria nyũmba ya Kamũigua nĩ ĩgucĩrĩirie andũ aingĩ mũno mũno makĩria. Na makoria kana mũndũ ena mirioni ĩmwe no one kanyũmba ka decent. Ĩĩ nĩ ndĩkuona na ithuĩ tũtiugaga to iria nene twakaga. Oro na ici nini nĩ twakaga. To iria atĩ nene atĩ twakaga. Ona nyũmba nini nĩ twakaga. Mũndũ angĩkorwo no erirĩrie kanyũmba gatarĩ kanene. Kũrĩ andũ mendaga rĩngĩ ga gwaka kũndũ ũrenda kũiriga kĩea gĩaku. Ka DSQ. Ĩĩ ũgĩe na kanyũmba kanini ka DSQ. Kũrĩ andũ nao makaga rĩngĩ. Onie magũrũ mau harĩa. Ĩĩ kũrĩ andũ nao rĩngĩ makaga kanyũmba rĩngĩ marenda nĩ ga kũgitĩra. Ona no wake yaku ya gũikara. Ĩno baratha ĩ character ciothe. Ona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ bunjo, ũyũ nake nĩ wisdom, ũrĩa nake rĩu ũrĩa nĩ mjuaji ũrĩa. Atĩ we rĩu okorwo cindagwo mũhoreri, nĩ ndĩgathũkia. Kwanja master thikũ ici rĩ. Nĩ ihiga. Master acokete kũrũria thikũ ici. Keno karĩ ndutu. Ĩyo nayo nĩ ndutu. Ireruta kũrĩa ĩkĩrĩte ndawa ikoma. Marĩ kũ? Icio ndutu ũranyita ũkĩhihinyaga haha twĩ haha. Na ndĩrakũria ũtige gũcoka kũhenania we. Ndawa ĩno mwamwĩkĩrĩte ĩ. Ciakua. Ithuĩ tũngĩenda wĩikare wega ta chairman of baratha. Ndawa ĩno mwamwĩkĩrĩte ĩ. Cioma ĩ ikeruta. Rĩu rĩ. Jimmy rĩ thikĩrĩria ĩ. Ithuĩ tũrathoma haha ti mũtarĩ mũthomu. Maũndũ macio magũcoka na thutha nĩ. Ndakwĩra ũnjũke na kĩrĩ na gatawa ndũkire nako. Ndawa ĩkuo no tondũ magũrũ ndũragĩthambia rĩ magũrũ ũtegũthambia ũngĩkĩra ndawa atĩa na magũrũ ndũragĩthambia. Ũrĩa tũretio nĩ ũru mahĩtia manene mũno macio. Thikĩ atĩ ithuĩ icio cia gũcokagia ũrĩa ũtarorio. Na tũgĩtiga magũrũ macio twathondeka na wakaruga tũkĩringia no nĩ ũru kana nĩ ngi. Ĩni no rĩu rĩ angĩkorwo magũrũ ndũrathambia rĩ magũrũ makĩagĩrĩirwo nĩ gũthambio hwainĩ o hwainĩ. Ndĩragĩthambia magũrũ ngathambia gĩthemba kĩrĩkũ wena inyuĩ Jimmy please andũ aitũ mũndũ wa maitũ. Kaĩ gũkũ gũthirie atĩa Ngai. Irio ciao nĩ iharĩrio maheo marĩe. Gũtirĩ mũndũ wa maitũ. Ĩ Njũkĩ nĩ ũthiĩte kũrĩa kũrĩa gwa Karĩithi ũmũthĩ? Naigua moku nĩ ndigagũthiĩ. Aca nyuma njĩra ya gũthiĩ ĩ. Rĩu ndakĩrwo. Magũrũ macio nĩ mega Jimmy. Magũrũ macio ti mega. Mega. Ti Ti mega tiga ti twakua mega, maũndũ ti mothe nĩ mega. mega. Ti mega. Simba ta mũcokokeria kinye haha ũguo. Kinya haha kanyamũ gaka. Oni harĩa nduti yoima. Nona ĩyo ndutu gũkũ ire. Cioma, cioma ĩ. Cioma ikarekanie na mwĩrĩ. Cioma ikarekanie na mwĩrĩ. Magũrũ macio rĩ. Ti mega, ti mega, ti mega. Na ũngĩthaka nĩ marĩire nguo. Ndawa ĩrĩa wamwĩkĩrĩte ĩ. Tarora. Ndawa ĩrĩa Tondũ wathaka waga gwĩthambaga haha chairman. Haha waga gwĩthamba ici ciara nĩ irĩire nguo. Ndawa ndawa ĩrĩa wamwĩkĩrĩte ĩ. Eh? Nĩ ĩratũma ndutu icio ciĩrute. Na nĩ arĩire nguo magũrũ. Wathaka chairman, ũkwenda ũkamathambagia. Ũraga kũmathambia nĩkĩ? Na nĩ ũrahota gũthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe. Rĩu atakĩoneka nĩ ũrĩa orũrire. Ai, niĩ ndiũrũraga. Na no igua ũraheirwo mbeca ũranyua njohi ciothe. Thĩna thĩna. Eh? Rĩu mũtiranyũkĩona kirathi nĩ gũthekera mũrathekerera. Twage gũthekerera. Wenda ithuĩ tũkamũrehagĩra gakĩrathia. Oni? Yeah. Atĩrĩ. Niĩ rĩ. Nengera. Rĩu aya rĩu show no yambire rũgame mambe marĩe Jimmy aya. Njũkĩ egwathimũrwo maita matatũ. Aca. Arehere iciko buda. Mũndũ ũtarĩ gĩciko. Irio nĩ weka, irio nĩ mwahoera, nĩ hoere. Nĩ ũkũhoithia tondũ nĩwe wethamba moko. Kĩhoithĩrie irio. Ngai rathima irio citũ teithie thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na Mũrungu twakũhoya. Nĩ ũguo. Ĩĩ no rĩu rĩ chairman ona waigua rĩ ũmenyage ona warĩa irio cia gĩthemba gĩkĩ rĩ angĩkorwo ũrĩ ona ndutu ndutu iria irĩaga irio icio ciothe Nĩ igũthira. Ndutu nĩ igũka. ũtaragĩthamba Ndutu nĩ Rĩu we ndona moko maya ũrĩa mahana namo. ona moko macio. matina thĩna. Ũyũ ndataragwo ũyũ. Ndigĩtaragwo mũrĩtiragwo mũgĩthambia na maĩ na nĩguo njokia maĩ. Ndutu icio ireruta nĩ kwaceketwo ndawa. Rĩu ndĩrĩ na hinya, itirĩ na hinya wa kũhota kwĩnyitĩrĩra. Jimmy, rĩu kũrĩa Promito no mũrakĩra andũ? No tũrakĩra andũ. Na nĩ tũrongereire thikũ itarĩ nyingĩ mũno cia discount ĩrĩa ya kũhingũra construction account. Ona wahingũra construction account rĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno matikĩte advantage ya 100,000 na ithuĩ tũgacoka tũgakuongerera 100,100. Kũrĩ andũ aingĩ mũno. Na ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ mũthuri wĩtagwo George. Nĩwe mũthuri ũrĩa twakĩire harĩa mũciĩ mũthaka mũno. Mũirĩtu wake ndakoretwo akĩigua wega. Na nĩtũramũhoera Ngai ahone. No nĩaraumire ina koma kuma rĩrĩa twamũhandĩire over nyũmba yake. Rĩu mũirĩtu akoretwo ningĩ arĩ mũrwaru. Oi Ngai nĩekũmwĩka wega. Ũguo no wega gũkĩmwĩtĩria mahoya na gũkiuga nĩgetha akĩhoe na akĩgĩe na hinya. Na no nĩ twamwakĩire kamũciĩ gathaka mũno na makĩingĩra. Na makĩingĩra nĩkuo mareka atĩ gũkĩrĩ andũ magĩikaraga makĩhũthagĩra mũciĩ ũcio wake. So ngwendaga kuga ndaririkana ũguo tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo matikĩte advantage ya kũhingũra construction account aingĩ mũno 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 mũno. Na nĩ wageithirio nĩ mũthuri wĩtagwo Wamĩrĩ. Wamĩrĩ? Wamĩrĩ. Wamĩrĩ nake arĩ kũndũ arenda tũmwakĩre mũciĩ wake. Nĩ ngũheire ngeithi cia Fred kuma kũrĩa Australia. Fred ndũrĩ ũrahe icio ndũrĩ ũrahe. Ĩĩ Fred. Ũheire cia Patronira. Petronira. Petronira. Atĩtagwo atĩa? Protemia. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũguo rĩa. Ĩĩ. Na nĩ mũthuri nake mũrata witũ na no tũrakĩmwakĩra kũndũ gũtiganĩte. Thiaga ngiuga no tũracokia ngatho. So twĩna offer ĩyo tũrongereirio thikũ itarĩ nyingĩ wona wahingũra construction account nayo gatĩka advantage ya tũgakuongerera kahinda kanini tũgakuongerera 100,000 thĩinĩ wa nĩ njĩra ya gũkũ encourage mũndũ atige kuona mwaka ũtarĩ mũritũ mũno tondũ rĩmwe gwetagĩrwo mbeca ũkarigwo rĩu mabeca ma mũthemba ũcio ingĩruta kũ ngũruta kũ no rĩu waigua mũndũ ũngĩ wa kũhũra njeki rĩ ũkambĩrĩria gũkinyũkia ũkauga reke na andũ aingĩ mũno nĩmatikĩte advantage ũguo. So tũrathiĩ tũkinyũkĩtie oro pore pore kũrĩ andũ arĩa othe mahingũrĩte construction account na project iria tũra undertake kũndũ gũtiganĩte. Sunday he mũndũ tũkahandĩra over nyũmba na tiga itoĩ kana nĩ ũkoneka nĩ ingĩaga gũtwara wone mũciĩ ũcio. Mũciĩ ũcio arawonire na kĩndũ I think was 13 or 13 million. No rĩu nĩ njũĩ ũngĩwĩtia ndagĩka-inĩ ĩno nĩ kĩndũ tũraria ũhoro wa kĩndũ wĩna ndũngĩaga mirioni ingĩ inya ithatũ kana inya ciĩyongereire. 3 or 4 million. Nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ nĩ ũrĩa magĩcenjagia. Maũndũ marathiĩ na mbere magĩcenjagia, na nĩkĩo tugaga take advantage arĩ wona wa take advantage tene, ĩkoragwo ĩrĩ mũnyaka waku wa gũkorwo ũtĩkĩte advantage tene, nĩgetha ũkahota gwĩka atĩa, gũkinyũkia na gwĩka maũndũ macio mangĩ. So that's what we are trying to do, na tũrakĩra mũndũ atige kuona mwaka ũtarĩ mũritũ mũno. Ona ithuĩ tũgianaga na mwaka ũcio na maũndũ maingĩ mũno tũgianaga namo behind the scene, na nĩkĩo tũkwĩraga we wona woka rĩ, reke ithuĩ tũgiane na materials icio, tũgiane na mabundi macio, we ũtigĩrwo oro kawĩra kamwe ga kũrĩhaga. Kũu kũngĩ andũ kende kũmenya ugage kana nĩ maĩ nĩ morire kana matinora, ĩ tondũ mwako nĩ ũkwenda maĩ, nĩ ũkwenda materials icio ingĩ, we weherere thĩna ũcio wothe. Ningĩ ũkĩonete nake mũndũ gũkũnyitithia itemi rĩu to kaũndũ kahũthũ, nĩgetha tũgakũhe nyũmba yaku na tũkahota gũkinyũkia. Ĩĩ. Ngwĩciria noguo tũkwenda gũkũririkania atĩ namba cia Promito nĩ hingũrĩtwo, nĩ 0729506506. Mũndũ ũngĩenda gwaka, rĩu nĩ ihinda rĩa gwaka. Take advantage of the season. Imagine wahingũra construction account, wekĩra 100,000, ũgekĩrwo ngiri ingĩ 100. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũgĩteng'era na ihenya mũno nĩgetha ũhĩmbĩrie mĩeke. Mĩeke ti mĩingĩ ĩkoragwo ĩkuo. Take advantage of the season. Na nĩ njũĩ tũkuona imwe nyũmba imwe ciakĩtwo nĩ Promito. Aya no andũ metĩkĩrire kuoya makinya magĩthiĩ gwa Promito, na mathiĩ gwa Promito makĩhingũra construction account. Ũguo tũkwĩraga, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩka BQ, tweka BQ makĩruta 30% na ithuĩ tũkĩmabandi 70%. Aya rĩu nĩ kwamũkĩra maramũkĩra mĩciĩ yao. Onawe no wĩturane hamwe nao nĩgetha ũkorwo ũgĩtake advantage of the season. Tiga gwĩtigĩra nyũmba ĩyo ũkoragwo ũkĩenda gwaka, no kũrio kũrie, no tarĩrie, no arĩkia gũtarĩria wĩheo mathabu ma nyũmba yaku, na waheo mathabu ma nyũmba yaku wambĩrĩrie gũkorwo ũgĩakĩrwo, na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mwega. Number two, nĩ ngwenda onani kuoya mweke ũyũ, Jimmy, onani kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Kamau wa Kamau. O toguo tũroiga nĩ atĩ Kamau wa Kamau nĩ part of us na nĩ part of this great family, na o toguo mũraigua Jimmy nĩ athiĩte kũrĩa bũrũri wa India nĩ tondũ nĩ mũrata wake, a very close friend of Jimmy, na no mũrata wake by extension, tondũ Jimmy, harĩa Jimmy arĩ na nĩho ngĩkoragwo. By the way, andũ matimenyaga atĩ ona tũtarĩ gũkũ nĩ tũtindanagia. So nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ kũheana ndũmĩrĩri itũ ya macakaya. Nĩ tũkwenda kũ request andũ arĩa maratwĩrorera, one of our friend ena thĩna, ona ithuĩ twĩna thĩna, na nĩ tũkwenda gũteithĩrĩria kĩndũ kĩrĩa ũngĩtũhe nĩgetha famĩlĩ ĩyo ona ũngĩaga kũmũteithia nĩ tondũ nĩ ũmũĩ, no ũteithie nĩ tondũ wĩ mũrata wa Jimmy kana wĩ mũrata wakwa, nĩgetha famĩlĩ ĩyo at least tũmĩhe hope kahinda-inĩ gaka, turute Kamau wa Kamau kũu arĩ na oke gũkũ. Na namba itũ ĩ hau ũguo, tũgathiĩ tũheane kĩndũ kĩmwe ta timu yothe ya gũkũ, twĩkĩrei kĩndũ, na nĩ ngũmũikĩria kĩndũ, nĩ ngũmũrũgamĩrĩra na kĩndũ, na ithuothe tũnyitanĩre nĩgetha tu tũheane mũcumarĩ witũ, nĩgetha mũtumia ũcio aigue nĩma nĩ tũrũgamĩte hamwe nake. 0794308645, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Na Jimmy, no ngwenda gũkwĩra onawe pole, tondũ mwaka ũtawe gũtete cũcũ wanyu, she was a very close friend of you na mũciari. Then ona matukũ ingĩ matanagĩthiĩ ningĩ mũno, mũrata ũrĩa ningĩ mũratinda nake, a very close friend of you, agacoka agathiĩ. Ti ũndũ mũhũthũ, no Ngai akĩrĩ na hinya. Christmas ĩno no tũkĩũrũrire nawe, na ũmenye tũrũra nawe rita rĩrĩ gũkĩmbaĩ. So pole sana, Jimmy. Thank you, It thank you. shall be well. Na nĩ njũĩ dedication ĩrĩa Jimmy ararĩ nayo. You can imagine nginya gwĩtĩkĩra kũgata ndege na gũtũ mobilize nĩgetha athiĩ bũrũri wa India nĩgetha atware mũrata wake ena hopes atĩ mũthenya ũmwe mũrata wake nĩ ekwagĩrĩra. I remember tukĩgeria kũ mobilize, na nĩ ndirikanaga, I remember very well, Jimmy arĩ athiĩ India hĩndĩ ĩrĩa twahingũra nyũmba kũrĩa gwitũ mũciĩ, agĩtĩria, agĩcoka agĩthiĩ the following day. No Ngai arĩ ona hinya, nĩ tũkwenda gwĩtĩkia atĩ Ngai ena hinya na tũkũrũga hamwe nake, na Ngai nĩ egũtũteithĩrĩria na tũreke Kamau ahurũke ũhoro na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Na ndũgakĩmake, ona ũguo mwarĩ nyũmba mũrĩ atatũ na cũcũ wanyu nake, we ndũgũthiĩ, we ndũgũthiĩ, we nĩ ũgũikara, nĩ ũgũikaikaranga nĩgetha Ona ti gũikaranga, nĩ gũtũra. Ici ndutu angĩkorwo itirĩ irathira, ũragĩthiĩ kũ? Na andũ aya othe nĩwe marorete igũrũ, na ithuĩ nĩwe tũrorete igũrũ. Koguo Ngai arĩ ona hinya na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Nĩ ũkũheana ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Kamau wa Kamau? Nĩtugire maũndũ macio marĩke na Ngai arũgamĩre maũndũ macio, na tauga nĩ mũgagĩthiĩ na mũkirĩtio wega. Jimmy, rĩu ũkwenda kiuge ũhoro na nĩ tondũ wa ũrĩa ũkĩnyitagĩrĩra arata aku, na nĩ ũnyitagĩrĩra. Thank you very much. Nĩ twakĩtwo irio, twagaywo mũndũ wa nyũmba. O ũgatindĩkĩre mbere. Ekũnyitĩre. Thiĩ na mbere na kuga ũhoro. Thank you very much. Nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu eroreri othe a tabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja o hamwe na customers aitũ a Promito. Nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa inyuĩ tũrakĩra kũndũ mĩciĩ na mĩciĩ kũndũ gũtiganĩte na manyũmba matiganĩte. Kũrĩ arĩa mũkoragwo mũkĩũria kana twakaga o Nairobi, twakaga o kũndũ guothe kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ kũndũ tũtakaga, nĩ twakaga kũndũ guothe o kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Wambagĩrĩria na kũhingũra construction account, nĩyo ĩtũheaga hinya wa kũhota gũka kĩea-inĩ gĩaku, nyũmba-inĩ yaku, kĩrĩa ũrenda gwaka, na nĩgetha tũhote gũgũthima tũgoka na ma engineers maitũ na project managers na andũ arĩa angĩ ataaramu megiĩ ũhoro wa nyũmba, tũkahota gũgũthimĩra na nĩgetha tũhote gũkwĩra thogora wa nyũmba yaku ũgũka mbeca cigana. We tũgakwĩra wethe deposit kana akorwo wĩna ciothe ũrehe ciĩ ciothe, ona wahota kũrĩha makĩria ũkoragwo we mwenyewe ũgĩteithia tondũ no thirĩ waku ũrathiĩ na mbere na kũhũthahũtha kidogo. Na nĩtũcokagia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mũthiaga mũkĩraga mũrata ona ũcio ũngĩ, tondũ hihi tũtingĩmũkinyĩra inyuothe na nĩ inyuĩ mũyaine ũkera ũcio ũngĩ. Nĩ njũĩ andũ metagwo Promito nĩ makaga, na nĩtũcokagia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Thank you very much nĩ tondũ wa support ona ĩrĩa mũheaga tabarĩra ĩno ya baratha rĩrĩa tũcemanĩtie na athuri aya gũka kũmarora ũrĩa maikarĩte, na thank you mũno. Nyũmba ya mũndũ gwĩtwo chairman no ĩrathiĩ na mbere na nĩ nene kidogo. Kũrĩ andũ marauga mekwenda kanyũmba ta kau ga chairman, ya ĩno ya chairman nĩ tũranenanenehirie kidogo, no karĩa tũrendaga kanini gakĩrĩ oroho nĩ ũndũ wa arĩa maroria. No nyende ta kau ka kĩea gĩaku ga kũrĩa kũngĩ kau karĩ oho, no ĩno ya chairman nĩ tũranenanehirie nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Twaranĩria na andũ a family tũraigua no twende kwararamia kidogo nĩgetha tũ accommodate kaũndũ kamwe kana kaũndũ karĩa kangĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũhingũra construction account kana nĩ ũkwenda tũgwakĩre, please ĩtĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha nĩ Ngũgũ wa Karanja mahinda-inĩ me mothe 0729 506 506 0729 506 506. Nyũmba iria tũkoragwo nacio nĩ nyingĩ, nĩ njũĩ aingĩ nĩ mũciĩ anyu nĩ mũcionete. Design nĩ tũgũgũcorera ithuĩ enyewe, na no ũkĩorwo nawe na design yaku angĩkorwo ũcorithĩtie, nĩgetha twĩke mathabu marĩ hamwe. Mũgĩe na ihinda rĩega na mũgĩe na mũthenya mwega, arĩa kwanyu nĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ mwega, mũtinde wega. May God bless you, na nĩtũmũtĩaga mũno. Asante sana. Nĩkĩo nyambe ahorere ũguo, nĩkĩo magũrũ mambe mome. Ũragĩcokio ona iratũ ici gũcokio iratũ ici ciĩna ndoro. He mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, Baba Khan, atĩ etagwo etagwo wa Mũgũga. Anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ aragirio gũthiĩ mabũrũri ma na nja, na arenda gũthiĩ Katero, Qatar, gwĩtagwo Katero kana nĩ Qatar, macio ma Arabu. Akanjĩra atĩrĩrĩ, mũmuonererie njĩra ĩrĩa angĩhota gũtũmĩra kĩ, angĩnyita visa, Kaĩ ũtangĩmuonia? Ahote kũingĩra ndege. Kaĩ ũtangĩmuonia? Niĩ itakĩũĩ njũĩ kũingĩra ngari. Ona niĩ mwene itagĩkĩmenya. Wandigĩrwo mabũrũri ma na nja. Onawe no wonirio. Ona niĩ no nyonirio ndĩ gĩtumumu. Ngai nawe no. Augaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio atĩ wa Mũgũga, atĩ mũmuonererie. Ndonio nĩ Kamũigua, ndũmuonanie na Kamũigua. Tigiti enayo, onake no gĩtumumu. Wanyita? Atĩ mũmuonererie ũrĩa akũhota gũthiĩ mabũrũri ma na nja. Etagwo wa Mũgũga. Akorwo nĩ kũrĩa nĩ kũrĩa Kĩambu. Koguo gĩkĩ nĩ gĩtumumu tũrandiru nakĩo haha? Aca ona ndĩ gĩtumumu. Ndageta gũkĩmenya bica ũrĩa ũngĩnyita. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe. Nĩ tũrakinyirie 290K subscribers. Congratulations, congratulations. 300. Rĩu nĩ matatũ. Journey to 300. Journey to 300. Na nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria na tũgacokia ngatho. Thank you, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wega. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako, angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account. Marĩkia kwĩ register tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao. Mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra o pole pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe, onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrĩhe wabici, ona aingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokire no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506, 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100,000 cia mbere, rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhe kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩrĩra ciringi 100,000 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe a aya mekĩte. Thank you very much.